Kĩgongona rĩ, ndũrutaga kĩrĩa wathĩtwo nĩ mũndũ. Nĩguo. Atĩrĩhĩ kĩrĩa kĩragũtura ũkĩrĩraga, aca, korwo nĩ ũrarĩra yo ti mbũri ya igongona. Nĩguo. Mũndũ arutaga, nĩwona kĩrĩa, nĩwona ngĩaga biũ biũ kĩndũ gĩa kũruta, wĩigue thĩinĩ waku ngũnengera Pastor Power bag ĩno, nĩgetha nĩgetha njigue nĩ ndamũrathima. Nĩguo. Kĩgongona ndũrutaga kĩrĩa wathwo nĩ mũndũ. Ona kanitha-inĩ niĩ ndĩmeraga. Nĩguo. Ndiĩraga, ta rĩu o mwaka nĩ twambararagĩria Ngai kĩgongona. Thiĩ ũhoe, niĩ njĩraga mũndũ ahoe. Ona moka, thiĩ ũhoe, kĩrĩa Ngai egũgũtongoria nĩkĩo kũrehe. Nĩguo. Arokwĩra mũtũngi, arokwĩra thimũ, arokwĩra kĩ, thiĩ, arokwĩra nĩ thimũ ũkũrehe, nĩwe wakwĩra. Ĩĩ nĩguo. Na nĩyo ĩna kĩrathimo gĩaku. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ekwarahũka, atunyane andũ aya kũrĩ arĩithi aya mburũka. Nĩguo. Aya merĩithagia na ng'ondu ici. Na ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩrĩrĩ, we ũkoretwo kwĩ mũrĩithi. Ĩĩ nĩguo. Ũtarakũrĩithia na njĩra ĩrĩa njega nĩ gũkũhũthĩra ũru. Nĩguo. Tondũ mũndũ ndangĩkũrĩithia acoke atuĩke arĩ gũtunyaga indo ciaku. Nĩ harĩ wanjĩrire rirwaga kũruta mũgũnda, roho wa Ngai anga nĩ ekũmwĩka atĩa. Ngĩmwĩra roho wa Ngai ti wa kũhinyanĩrĩria na ti wa gũtunyana. In short, marekei tũtungatĩre ng'ondu cia Ngai. Ĩĩ nĩguo. Rekei tũcitungatĩre na ũhoro wa ma. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Simon, andũ aya tũmahe kĩhonia. Nĩcio. Mũndũ ndageconnect na kĩgongona na Nĩguo. Ngai nĩ athire tene. Ĩĩ nĩguo. Kana wĩconnect na kĩgongona kĩna ithitũ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda gũkũhe kĩhonia. Nĩguo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta magongona kana ũkũrutĩra Ngai indo ciake rĩ, tiga kũruta handũ hothe, chunguza. Nĩguo. Ndũkarute ithitũ-inĩ. Nĩguo. Ũtũre gwaku na thĩna Simon. Ĩĩ nĩguo. Ĩni, ta thoma mũheri ĩyo. Thome gũcokerithia Gũcokerithia maathani maathani 12. 12. Ehe. 13 14. 13. Ĩni, thuthome mĩhari ĩrĩ nĩgetha tũtikũmatiga ũguo. Ĩĩ, Nĩ nĩguo. tũkũmatiga na kĩhonia kĩa atĩrĩrĩ, ti guothe Ngai arĩ. Nĩguo. And I'm telling you the truth. Na niĩ ndiretigĩra. No ũke ũcere CFF Kawangware ũguo nĩguo ndĩmeraga. Kanisa limejaa uongo. Ĩĩ, Na Ngai nĩguo. agĩthama. Ndũngĩnunuha kwĩna Ngai. Nĩ ma. Wanunuhire tondũ nĩ weconnect na kĩgongona kĩũru. Na Ndakwĩra. makinya maku nĩ makinyanga kũndũ kũũru. Rĩrĩa mũkũruta magongona tigai kũrutĩra andũ othe. Nĩguo. Chunguza kwanza. Amba ũhoe. Ũnũhoere indo ciaku. Nĩguo. Mwathani. Gũkĩrĩ mũndũ ũraruta akahuka. Nĩguo. Kwĩ mũndũ ũraruta akahara. Arathira. Ĩni tondũ arutagwo ithitũ. Nĩguo. Ĩni. Yes, wĩ mwega mũrata wakwa, niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Nĩ ndakũgeithia na nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ngwĩraga niĩ nĩ ngwendete mũno mũrata wakwa, tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũ support wĩra ũyũ ndutaga, na nĩ njugaga ona niĩ atĩ Ngai arathimage wĩra wa moko maku. Niĩ ma nĩ ngũhoyagĩra, very genuine, nĩ ngũhoyagĩra, ngĩthiĩ kũhoya nĩ njĩraga Ngai, athikĩrĩria yakwa na andũ aya manjĩĩ ndoragĩra, Ngai ũromaririkana, ũromarathima, ũrathimage mawĩra mao. Makiumagara na magĩcoka. Ũguo nĩ ndĩmũhoyagĩra na inyuĩ mũhoyagĩre. Na mwĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke ngũririkanie atĩ ndĩna tũburoti ndĩrakwenderia mwena wa Matuu, handũ tũreta Kithioko, na nditigĩtie tũburoti tũingĩ as we speak, ndĩrĩ ona tũnini. Kithioko is just 15 minutes from Matuu town or 20 minutes. Ndĩrakwĩrire ĩ gatagatĩ ka Matuu na Mwingi, hau gatagatĩ ka Matuu na Mwingi nĩho Kithioko ĩrĩ. Na Kithioko ndĩrakwĩrire nĩ town itself, it's a town, na nĩ town nene ũngĩthiĩ na wambie kũ develop, ũngĩenda kũiga kawĩra gaku hau ũguo nĩ ũkũiga kawĩra, ũngĩenda kũiga biacara Mwingi kana Matuu no wĩige, ũngĩenda kũiga Thika no wĩige. Ti kũndũ kũnene. He mũndũ ndĩronire commentĩte comment-inĩ akauga twendagĩria andũ Matuu mĩgũnda, na atĩ Matuu nĩ kũndũ kũnene mũno, nĩ kũndũ ũthiaga na mathaa matatũ, na tondũ wĩna Google hau rĩ, ta Google kuma Thika nginya Matuu ĩkwĩre nĩ ndagĩka cigana kana nĩ ihinda rĩigana atĩa. Matuu ndũngĩthiĩ na ndagĩka na mathaa matatũ, nĩ handũ hakuhĩ mũno. Ũguo nĩ inyuĩ mwĩ diaspora, Google nĩ yokire, na wenda kũmenya distance from Thika to Matuu, just Google nĩ ĩgũkwĩra from Thika to Matuu haigana ũũ. Andũ matigakiuge nĩ kũhenania tũhenanagia, ithuĩ tũtihenanagia, tũkwĩraga ma, na andũ arĩa mathiaga site nĩ monaga. Ta rĩu mũgũnda ũyũ ndĩrakwĩrire kuma rami-inĩ nginya harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ mita magana mũgwanja, na wĩ hakuhĩ na town center ĩyo ya Matuu, nĩkĩo tũramĩta Kithioko Town View Phase 2. Mũgũnda ũyũ ũtinangĩtio kwa mũigana wa 50 by 100, plot icio nĩguo citinangĩtio, tũgakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 40 wagũra cash, na we ũrakĩenda kũgũra na installment cigoka ciringi ngiri igana rĩa 60. Ngiri igana rĩa 60 wĩragwo ũigĩre deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, then balance you pay in 6 months. We warĩha cash kana we wakĩrĩhikia kũrĩha na installment, thutha wa mweri ũmwe kana ĩrĩ ũgakorwo wĩna title yaku. Andũ a diaspora ndĩmwĩraga mũtigetigĩre, gũra na mũigithie, tondũ nginya title ndĩmũtũmagĩra nginya kũu mũrĩ diaspora. Warĩkia kũrĩha mũgũnda waku title yauma rĩ, ũheaga address ciaku tũgagũtũmĩra ĩgũkora nginya mũrango-inĩ. Ũguo ndũkaigue wĩna guoya. Hũra namba ĩno 0715 999 909 0715 999909. Thank you muno na mwe karibu sana. Muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai ya njerera na nĩ ĩranjereire hĩndĩ ĩngĩ, ĩraria ciugo cia bata, ciugo cia hinya, ciugo ciratũmire andũ makene mũno mũno, na nĩ ndonire nginya andũ magĩkomenti makauga ũyũ mũrehage rita rĩmwe wiki, tondũ andũ nĩ marakenire mũno na marakeka mũno. Nĩ aratwarĩirie ũhoro wĩgiĩ favor na gwĩtĩkĩrĩka, na ndĩraria ũhoro wa ndungata ya Ngai none other than Pastor Joy Mwangi. Hallelujah. Amen, amen. Yes. Nĩwona ũrĩa andũ makenete? Nĩ Ngai. Ũhoro ũyũ nĩ wĩyaragĩrĩria. Ndũwaragĩrĩria. Ndũrabatara ũtinde ũkiuga hĩ nĩ niĩ ndigarĩte hĩ. Saimo, ũhoro nĩ wĩyara. Ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai. Nĩwona kiugo gĩkĩ? This is the manual. Rĩndũ no rĩandĩkĩtwo ibuku rĩa Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa Ngai. Na rĩrĩ nĩrĩo rĩteithũraga andũ ũkombo-inĩ. Saimo, mũndũ angĩgakũrehera ibuku rĩngĩ rĩandĩkĩtwo ũndũ ũngĩ, ũkamenya tirio rĩa Ngai. Na ũhoro ũyũ nĩ wĩyaragĩrĩria na nĩ wĩtemagĩra njĩra tondũ nĩ wa Ngai. Ũngĩaria ndeto ĩno ya mwene guo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩkĩo ndacoka na nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũguo Ngai amarathimĩte. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twamerire tũgũka kũmera nĩkĩ gĩtũmĩte ng'ondu ihurunjũke, nĩguo tũkwaria na ithuĩ tũmarehere kĩhonia, tũmere kĩrĩ o haha, kĩhonia kĩao kĩrĩ o ha, kĩrĩ o haha. Ũguo tũtanathiĩ na mbere, reke tũhoe. Amen. Nigetha tumenye ũrĩa Ngai arenda. Ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho na twagatha rĩtwa rĩaku itheru na twaiga we nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ĩngĩ tawe. Oya wathani, Mwathani, kamweke gaka watũhe tũkĩaria kiugo gĩaku. Mwathani, twarie ciugo thuranĩre, twarie ciugo cigũgũtĩithia na tũtikarie ndeto citũ ithuĩ ene cia kwaga gũtũteithia, no tũngĩaria ciugo cigũteithia kanitha na citeithie mwĩroreri, nĩ ũgũtũrathimĩra ũndũ ũcio. Ithe witũ, twanea twamũra haha, twahatua kĩgongona nĩgetha tũgĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku. Ngai witũ, ũthamake tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Namo maroho marĩa manyitaga andũ aku mĩgwate makũmwo na makanio nĩ roho wa Ngai, nĩgetha Mwathani andũ aku marathimwo. Tweneana harĩ we tũkĩaria kiugo gĩaku, tũtongorie no tũterebe, tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene. Twakunĩkĩra thakame-inĩ ya Jesu, mũrĩithi mwega ũtũrĩithie, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Rĩu ĩ, Nĩguo. Nĩ ndoka ningĩ ndĩ na ũhoro, ũhoro wa atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirakiugĩte tũgwĩka operation nginya andũ aya mateithĩke. Biũ. Rĩu nĩ ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, kuga kwaria ũhoro wa rĩrĩ, ng'ondu nĩ ihurunjũkĩte nĩ kwaga arĩithi a ma. Ona ta rĩu githĩ gĩcagi tũtiarĩithagia? Tũngĩathire twage kanyeki kega rĩ, Nĩguo. rĩngĩ ng'ondu nĩ cioraga ikarĩa kwene, Nĩguo. tondũ nĩkuo kwĩna kanyeki kega. Arĩithi a mahurunjũkĩte nĩ kwaga arĩithi a ma. Nĩguo. Na rĩu Ngai nĩ atũitĩrĩirie maguta twarĩrĩrie ng'ondu ciake, na nĩ njũĩ ũndũ no tũhane ta tũrokĩrĩra andũ fulani, no nĩ Ngai ũtũitĩrĩirie maguta twarie ng'ondu ihurunjũkĩte nĩ kwaga arĩithi akĩ. Na twarie tũtagwĩtigĩra. Na tũtigwĩtigĩra, ũranjĩrire ndigetigĩre na Tũtigwĩtigĩra. ndĩrakena mũno tũtigwĩtigĩra, tondũ Ngai nĩ aragĩrĩria kiugo Ningĩ nĩ kiugo gĩake. kĩa Ngai tũraria, ti Nĩ kĩa kiugo mũndũ. kĩa Ngai tũraria. Nĩguo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ng'ondu ihurunjũke, na ng'ondu cia Ngai, kanitha nĩ ũragĩrwo, na kanitha ũragĩrwo ũrĩa ũrĩ wa ma. Nĩguo. Rĩu mwĩroreri wa Saimo KTV, niĩ nĩ ndoka na ndũmĩrĩri ya kũmwĩra ng'ondu irahurunjũka nĩ kwaga arĩithi a ma, no ciagĩa arĩithi a ma citikũhurunjũka. Ũguo mũtungatĩri Joy wa Kawangware ndarĩ na ndeto ĩngĩ, ona CFF Kawangware noguo ndĩmeraga, merute gwĩthomagĩra kiugo na kũrũgama na ũhoro wa ma na ũthingu, na matikora. Nĩguo. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna ũgwati mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩria, tondũ ng'ondu cia Mwathani, Simon, nĩ igereirio ruo-inĩ. Nĩũĩ rĩu mũndũ ũgereire ruo-inĩ, na njiguaga mũndũ wonete nyoko atĩ nyoka onaga kamũkwa kora. No rĩu nĩ tũkĩte kũmwĩra atĩ Ngai nĩ egũgũcokereria, tondũ Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa ng'ondu. Amen. One, andũ nĩ magereirio ruo-inĩ rũnene mũno, tondũ mĩgũnda yendagio nĩ a? Nĩ andũ. No rĩtwa rĩa mĩgũnda nĩ amendagia? Andũ arĩa mendagia mĩgũnda, Ĩ, aya metagwo nyendagia atĩa? nao. Kana? Ĩ, ta rĩu mĩgũnda yendagio nĩ andũ ũrĩkũ, kana ngari ciendagio nĩ a? Ĩ, He rĩtwa broker kana? metagwo broker. Andũ nĩ magereirio ruĩ, nĩrĩo ngũcaragia na ndikwendaga kuma narĩo, nĩwe ngwendaga uge ũguo. Broker. Oh, ũguo kwĩna broker cia ũhoro wa ma. Kanitha-inĩ rĩ, andũ nĩ magereirio ruo-inĩ nĩ broker cia gĩthomo. Gĩthomo nĩ kĩgĩte broker, ona kũu no maraburũkwo, tondũ rĩrĩa mũndũ egũkiuga ũkandutĩra igongona, ona gũthika mũndũ kũrakĩrĩhio. Na gũtiagĩrĩirwo kũrĩhio. Ĩĩ, rutĩra mũndũ igongona menda gũcokia ngatho macokie. Nĩguo. Ona gũthika mũndũ andũ nĩ marambagĩini. Ĩĩ. Ũguo andũ nĩ magereirio rũĩ-inĩ nĩ broker, kana ndũiguaga mũndũ agĩthikwo akĩbangwo mũtungatĩri ũrĩa akabangwo, ndiũĩ kana nĩ ithuĩ akĩroho tũkĩhinyagĩrĩrio. Ĩĩ. Nĩ ũiguaga akĩbangĩrwo nĩ kũrĩ na ka package ka mũtungatĩri. Ĩĩ, no nginya mũmenye mũtungatĩri. Rĩu gĩthomo na nĩ wega, it is good kũ recognize mũndũ wa Ngai. Nĩguo. No andũ magereirio ruo-inĩ nĩ broker iria ciĩ kanitha-inĩ. Gũgakĩgĩa na ũgwati mũnene mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro watuĩka nĩ ũkwaga kũheanwo ũrĩ wa marĩ, ũgeragĩrio gacĩra kangĩ. Nĩguo. Na he mũini wainire akiuga ũhoro ũyũ ũtuĩkĩte wa kũhũnĩrwo na kũnorerwo. Ĩĩ, he mũini waigire rĩu ũhoro ũyũ ũtuĩkĩte nĩguo ũranorerwo mũno, na tondũ wa broker icio. Nĩguo. Rĩu tũtanathoma kiugo kĩa Ngai nĩ ngwenda gũkwĩra maũndũ merĩ. Ngwĩre atĩ andũ mone magereirio nduma-inĩ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa broker ici cimagereirie nduma-inĩ. Ũndũ wa mbere, angĩ manyitĩtwo mĩgwate. O nĩ broker ici. Nĩguo. Angĩ magatunywo ũgai wao, no broker irĩkũ? Ici. Angĩ magatunywo indo ciao, no broker irĩkũ? Ici. Nĩ magereirio ruo-inĩ mũno mũno. Rĩu ũngĩgereria ruo-inĩ itangĩgĩkwenda. Ĩĩ, nĩguo. No kũra ngũra. Andũ nĩ Nĩkĩo mahurunjũkĩte. marora. Nĩkĩo mahurunjũkĩte. Tondũ nĩ magereirio ruo-inĩ. Nĩ kũgererio ruo-inĩ. Nĩguo. Na rĩu tondũ nĩ kwagĩte arĩithi a ma-rĩ, mwathani araiga nĩ ekwĩyoera andũ acio nĩgetha marĩithie na ũhoro wa ma. Ĩĩ, nĩguo. Tũkĩaria ũhoro ũcio nĩ ũkũhumbũria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 23. Niĩ Jeremia nyendete kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo Ngai. Na nokĩo tu ma. Ĩĩ, nĩgetha wone kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aya mahurunjũke, Ĩĩ. na wambe ũmenye ma wangĩgwa moko-inĩ ma broker, Ĩĩ. wendie ngari matekuona kĩndũ, matirutaga, matiendaga ũhoro ũcio. Matiendaga ona magĩkũhikinyagĩra. Ĩni, Ndũkonane wendie na mwene. Wendie bas. Wendia mũgũnda hatarĩ kĩndũ ũrona. O nĩ magũkũraga. Rĩu gĩthomo-inĩ nĩ kũgĩte na broker. Na nĩ Rĩtwa rĩu nĩ inene. Nĩ inene mũno. Ũguo maragũkinyĩra ndũkonane na mwene. Ĩni. Na matirenda ũhoro ũyũ Simon nĩ tũkũhoya, nĩkĩo ndamba kũhoya Nĩguo. Ngai atũhithe na atũgitĩre, Ĩĩ. tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire na pastor nĩ ũratũgũtha njũgũma nene mũno, ona ndiroĩ wĩ wara-inĩ ona ndakena. Nĩ kũrĩ na mburu. Rĩu ndĩramenya. Aranjĩrire? Ĩ, aranjĩrire. Ĩĩ. Ndiũĩ kũrĩa aranjĩrire nĩ ũtũingĩrĩire mũno mũno. Nĩguo. Nĩguo Ngai andũmĩte njĩke. Ĩĩ, nĩguo. Mweherie ũmburoka gĩthomo-inĩ. Nĩguo. Simon okorwo nĩ igongona ndĩrakũrutĩra, nĩ ngũrutĩra na ngoro theru. Ngai andathime. Ĩĩ. Rĩu githĩ ndũnjĩtire ndoka. Ĩĩ. Na ndinakwĩra nĩ ũnjĩkĩrĩre maguta. Nĩguo. Ngai nĩ egũka. Ĩĩ, nĩguo. Tũtungate Ngai, nĩ ũnjĩrie ciugo cia goro mũno. Ũka pastor tũtungate ũ. Tũtungate Ngai. Twagĩũka gũtungata Ngai Simon. Nĩguo. Na nĩ tũgũtungata Ngai mũno. Amen. Na andũ aya nĩ tũkĩrĩkia gĩthomo nĩ ngũmera nao harĩa morĩire. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ waruta Jeremia 23 ĩmwe nginya inya. Jeremia 23. Ũrute Jeremia 23 wone kĩrĩa gĩtũmĩte ng'ondu ihurunjũke to wa kũgererio nduma-inĩ nĩ broker cia ĩmwe nginya gĩthomo. inya. Ĩĩ. Arabu makĩragwo njata nĩ yathire, Oh, ndiũĩ ĩĩ. yathiĩrĩire kũ. Nataka kukushafishia nyota Nĩ yako. tũkũmĩcokia ũmũthĩ. Amen. Na ndwĩtigĩre acio ogĩ a njata. Ĩĩ. Rĩu na ithuĩ nĩ tũhĩgĩrĩire mũno kũmĩcokia. Ĩĩ, Kũrĩa kũmakĩra. yathiĩrĩire, ĩĩ, kũmakĩra. Nĩguo. Ithuĩ tũkũmĩcokeria gũkũ channel-inĩ ĩno. Amen. Tũmere we ndũrĩ mbegũ ya kũra. Amen. We wĩ mbegũ ya gũtũra. Yes. Okay, reke tũthome Jeremia 23 Ehe. kwambĩrĩria ĩmwe. He kaĩ arĩithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro-ĩ. Nĩ kũnina macininĩte. Na magacihurunja. Arĩithi, nĩ waigua nĩ arĩithi, macininĩte na magacihurunja. Nĩguo. Ũguo ihurunjũkĩte tondũ wa kwaga arĩithi ama. Arĩithi arĩa twĩ nao nĩ broker. Nĩguo. Tondũ waga mbia mũtiĩtwarana na mũndũ ũrĩkũ. Na mũndũ ũcio. Ehe. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ĩĩ. Tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, ha ũhoro wa arĩithi acio, marĩithagia andũ akwa-rĩ, nĩ kũhurunja mahurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa, na magacihurunja na magacihahũra. Cokera hau rĩngĩ, nĩ kũhurunja mahurunjĩte. Ona no njokere kuma harĩa o hau ĩmwe. He kaĩ arĩithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro-ĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, ha ũhoro wa arĩithi acio marĩithagia andũ akwa-rĩ, nĩ kũhurunja mahurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa na magacihahũra, na mũkaga gũthiĩ gũcirora. Atĩrĩ, nĩngamũherithĩria ũũru oro ũcio wa ciĩko cianyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩwakinya inya. Reke nginye inya. Niĩ na niĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndĩcitwarithĩirie, ndĩcicokie ciugũ ciacio, nacio nĩigaciara ciongerereke mũno. Amen. One, ng'ondu ihurunjĩkĩte nĩ kwaga kĩ? Arĩithia ma. Kwaga arĩithia ma. Wa mbere mwathani iga andũ aya macihurunjĩkĩte arĩithi magacoka magacihahũra. Nĩguo. Nĩũĩ ona iraga gũciara nĩ kũhahũrwo. Ĩĩ nĩguo. Ng'ondu ici nĩ igũrĩte guoya tondũ ihurunjĩtwo na igacoka ikerwo ndũgateithĩka. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu he mũndũ ũrahũrĩire thimũ gũkũ aranjĩra erirwo aga kũruta atĩ aga kũruta gĩcunjĩ ndakona favor. Ũnjĩre tondũ tũrathomire nawe Nĩarahũra mbũri maandĩko. Nĩ haherĩtwo atĩ waga kũruta gĩcunjĩ fulani ndũkona favor na ndũgetĩkĩrĩka. Hatirĩ. Ng'ondu nĩ ihahũrĩtwo na ikahurunjwo. Nĩ kũmĩhahũra amĩhahũra. Ĩni ĩmũne makagũra guoya makahurunja Nĩguo. makamĩhahũra na ikaga gũciara Nĩguo. nĩ ũndũ wa kũhahũrwo tondũ ng'ondu onawe ũngĩthiĩ kũndũ ũramaka rĩ nĩ ũkũremwo nĩ kũnyitia ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũrĩ na rugarĩ. Ĩĩ nĩguo. No mwathani iga nĩ niĩ ngwĩyoera ng'ondu ici ndĩcicokererie kũrĩa guothe ihurunjĩtwo. Gũkĩrĩ mũndũ ũthomete kanitha ta 10 Ehe. ahurunjĩtwo agĩcaria mana ndamĩonaga. Nĩguo. Mwathani ekũmũnyita amũrehe rũru-inĩ na nĩ egũciara mũno. Ĩĩ nĩguo. Egũciara rĩu mũno Ĩĩ tondũ nĩ athiĩ moko-inĩ ma mwathani. Mwathani nĩwe mũrĩithi ũrĩa wa ma. Ta ruta Ezekieli ĩyo ĩ ũthiĩ Ezekieli 34. Ezekieli 34. Ĩĩ tũthiĩ kahora wĩigue atĩrĩrĩ andũ aya nĩ waigua andũ aya mamahahũrĩte tondũ rĩrĩa wĩra mũndũ atĩ no mũhaka ũrute gĩcunguruma kĩa cekeri cigana ũna nĩgetha ngũrutĩre igongona rĩ, ĩ ũngĩaga ndũkũmaka mũno. Nĩguo. Nĩ Mũno ũkũmaka. nĩ ũkũmaka. Nĩ ũkũmaka. Ĩĩ. Ezekieli 34. Ezekieli 34 ndĩ hau. Ĩ wĩ hau. Ĩĩ. Ta thome ĩmwe. Okay. Ĩmwe. Ĩĩ njĩrĩrie ĩmwe kahora nginya ũthiĩ o kahora kahora. Okay. Ĩĩ. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, Ĩĩ. mũrũ wa mũndũ, rathĩra arĩithi a Isiraeli ũhoro, marathĩre ũhoro wĩre arĩithi acio atĩrĩ, mwathani Jehova augĩte ũũ, hĩ kaĩ arĩithi a Isiraeli acio marĩithagia acio merĩithagia o ene marĩ na haro-ĩ. Ũguo ti kũrĩithia marĩithagia ng'ondu. Nĩo merĩithagia. Nĩ aya Kenya rĩu nĩo merĩithagia. Okay. Marathĩrwo ũhoro merwo kaĩ arĩithi aya merĩithagia. Nĩwona rĩrĩa mũndũ aragwĩta indo ti ng'ondu ararĩithia, nĩwe Nĩwe ũrerĩithia. ũrerĩithia. Simon rĩrĩa ndĩrakũhe condition ya gũkwĩra ndĩrabatara gĩkĩ na gĩkĩ ngũrutĩre igongona ndĩmwĩrĩithia. Enderea. Ũguo haha no tuge atĩrĩrĩ, hĩ kaĩ arĩithi a Kenya acio merĩithagia o ene marĩ na haro-ĩ. Imagine. Ũguo ti we nĩ ũmonete? Ĩni. Nĩ koreciria ũhoro. Ũreciria haro ĩrĩa ya Jehova ĩkũgwa haha nĩ hũthũ. Ũrĩona magiũ wagĩthiĩ nginya na mĩtĩ. Ĩĩ. Ngai Jehova tondũ nĩ ekwarahũka atetere ng'ondu nĩguo ndoka kuga. Jehova nĩ ekũingĩra mũgũnda athare mbegũ ĩno. Nĩ kũrĩ mbegũ cia Ngai na nĩ kũrĩ mbegũ cia kũra. Mbegũ ĩrĩa yothe ĩtanĩtio na ũthamaki ndoka kuga ndĩkũra. Jehova egũgũtunyana kũu akũhande kĩgongona-inĩ kĩa ma. Atĩ magũthiĩ nginya na mĩtĩ. Ĩni nĩ kũgũthwo nĩ Ngai. Ndegũka Marwarĩte? gũtunya. Hi. Nĩ ũhoro ũgũgũkora. Ngai ndarĩ na itherũ. Ĩĩ. Akwĩhokere ng'ondu ũmĩenje nginya ĩrathiĩ ĩkiuraga thakame ũcoke mũtigane na thayũ. Ikĩrĩ thoma. Ũmĩhorerie thimũ. Coke ũmĩhorerie thimũ na nĩ wamũtunya 100,000. Kai. Githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia. Inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Aya nĩ andũ akoroku Nĩ mũno andũ aya. akoroku mũno. Ona matikareka mũndũ agũre gakari. Ũngĩgũra atĩa ngari we mwĩrĩithie kwanja ndangĩreka ũgĩe ngari Saimo. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩgũra ngari atĩa pastor atarĩ ngari? Nĩ egũgũtigĩra kĩrumi. Nĩ egũgũtigĩra kĩrumi na agũtigĩre ndeto cia gũgũtindĩka. Ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ arahũkĩte mwĩroreri wa channel ĩno ya Saimo K. Na gũkũ nĩkuo mũgũkũrĩrwo kombo-inĩ. Mũndũ wothe watunyirwo na kiugo kĩa Ngai, operation ĩrĩa twĩnayo nĩ ya kuga andũ a Ngai matigũtunywo rĩngĩ. Amen. Na nĩ kũrĩ na matigani na tũtiramaka mathimũ macio mũrahũra hau nĩ mũratindĩkwo. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ arĩa metanĩtio na ũthamaki wa Ngai nĩguo no mekũgaya muoyo. Nĩguo. Arĩa metanĩtio na kĩgongona matikũrwo nĩ hinya. Matunyei biũ no mwathani mbara yao ndĩrĩ na ithuĩ. Amen. Nĩona we warũa na ithuĩ ti ithuĩ ũkũrũa na ithuĩ. Mbara ya cirika ya manyarirĩtwo ĩna Ngai. Wakinyi verse K. Ndakinyia verse 4. Thoma 5. Iria hinyaru maticiĩkagĩra hinya. Nĩwona ũyũ ũtarĩ kanyamũ ona ndarĩ igweta ona ndarĩ kĩndũ arutaga kanitha-inĩ rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya ona gũtakĩrĩ mũndũ ũmenyaga nĩ okire kana ndanoka atarakĩnoticĩka. Atĩ ona kana makahonia iria ndwaru cirĩ na mwene maticihonagia ona matirĩ ona matakĩũyũ nĩ mũndũ matiũyũ. Ithuĩ twetirwo wĩra wa pastor rĩ ta rĩu guoko nĩwona guoko gũkũ nĩ kũrĩ wĩra wakuo. Nĩguo nĩwona wĩra wa pastor nĩ kuoha nguraro. Ũyũ ũkuĩrĩirwo ngathi gwake gũkĩrĩ mũndũ ona gũkĩrĩ pastor ũtangĩthiĩ mathiko kwa mũcirika fulani tondũ ti wa kĩrathi fulani. Very true. No atũmire assistant kana mũthuri wa kanitha akoragwo wa gĩkundi kĩrĩkũ hihi ona ndaramũmenya. Akoragwo wa priest imwe no nĩ arĩa mocu matarĩ kariri kega. Evangelism no mathiĩ kũu. Ndangĩthiĩ iria ndwaru ndaciohaga. Oye. Andũ aya nĩ megũcaria thĩnjĩri arĩa maimanĩte na Ngai reke ngwĩre Saimo. Nĩguo. Tondũ tũkĩrĩkia nĩ ndĩmathomera ndĩmere atĩrĩrĩ mũndũ ndarutaga magongona make o handũ hothe. Rora mũrĩithi wĩna bata nawe. Nĩguo. Rora mũrĩithi ũngĩgũthikĩrĩria. Rora mũrĩithi ũngĩ sacrifice mathaa make atĩ pastor witũ nĩonekaga Wednesday. Ta rĩu niĩ nĩnyonagwo Wednesday. Nĩ andũ a tofauti. Ndaingĩra thaa 4 nyumaga kũu hakuhĩ thaa 2. Thikagĩrĩria andũ acio nginya ngarĩo nĩ mũtwe. Nginya ngĩakanjĩra niĩ ndarutire indo ciakwa. Nĩona nginya pastor nĩakomire na niĩ niĩ nginya kĩ niĩ ngaconoka mũno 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 mũno. Niĩ ndutĩte indo ciakwa ngaruta nginya mwĩrĩ wakwa. Ti nĩ ngatho aracokia. Nĩ tondũ ũrĩa pastor arũgamanire nake. Ngĩmwĩra ngatho cia mũhĩrĩga ũrĩkũ ũcio ũreruta we mwenyewe. Nĩguo anjĩrire tondũ nĩ arũgamana na niĩ no nginya nyonanie gĩko. Ũkĩhotha ĩ nĩ kũũru. Aya nĩ arĩithi arĩa aya merĩithagia o enyewe. Ti ng'ondu marĩithagia. Aya momocete matiohagwo ironda. Atungatĩri twetirwo. Nĩguo. Ti kuga tũkĩrĩ atungatĩri anga mũno no twetirwo tuohe ng'ondu iria ndwaru. Twetirwo arĩa thuthĩku tũmahe kiugo gĩa kũmacokereria. Twetirwo arĩa morĩtwo nĩ hinya tũmatangathĩre mwaka wa mwathani wa kuohorwo. Rĩu angĩkorwo ndũthikagĩrĩria arĩa methĩ rĩ ũrenda kũnjĩra karĩa ũrĩithagia. Rĩu ng'ondu ihurunjũkĩte nĩ kwaga arĩithia. Nĩguo. Ama. Ehe. Ona kana makahonia iria ndwaru. Ona kana iria nyunĩku magacioha. Ona kana iria ihahũrĩtwo magacicokia mũciĩ. Ona kana magacaria iria ciũrĩte. Nĩ kũrĩ hahũku na nĩ kũrĩ ndwaru na nĩ kũrĩ ciũrĩte. Ona nĩ kũrĩ ũkuagĩra Kenyatta atarĩ ona pastor wake akĩmũrora. Arĩithi ndĩ na njũgũma nene mũno igũrũ rĩanyu. Nĩ ũrĩa ng'ondu ihurunjũkĩte. Ũrona mũndũ agĩthiĩ kũrutĩrwo igongona kũndũ kũngĩ nena pastor. Ta rĩu mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ ngamũtwara mathiko kwao. Ngĩmwĩra ĩ pastor wanyu ndĩ na ihinda inene mũno itarĩ ndathi kanitha. Na tũrĩgĩthiaga gũtwara andũ mathiko-inĩ andũ mena makanitha na tũthike arĩa maroragwo nĩ njohi. Kwĩna thĩna Saimo nĩ andũ a kũgwa moko-inĩ moru. Rĩkia hau rĩkia 10 nĩgetha tũthiĩ Ezekieli. Twĩ Ezekieli thaa ici. Ĩĩ tũgũcoka 13. No rĩrĩ mũciramataga na hinya mũtarĩ na tha. Nacio igakĩhurunjũka nĩ ũndũ itirĩ na mũrĩithi. Igagĩtuĩka nyama cia iraramatwo na hinya matarĩ na tha. Na no iramũkĩrwo ikarĩo nĩ nyamũ ciothe nĩ kuga atĩa mũcirika ũyũ ageretie ahunjia ta 10 arĩagwo no nyamũ yothe ĩkũbatara kũrĩa. Harĩa hathiĩ hatirĩ mũndũ wĩna tha nake. Hatirĩ mũndũ wĩna. Athiĩ kũmũrĩrĩra akamwĩra he ũrĩa ũrandĩte nake akamenya bas. Bas rĩu ũhoro ũhana ũguo. Ndarĩ na mũrĩithi na ndarĩ na kĩgongona. Harĩa athiĩ agakora nĩho hena njũi ndũ. Harĩa athiĩ akagwa moko-inĩ moru ma mburũka. Nĩguo. Ehe. Nĩ wakinya 10? Ĩĩ ndĩ 6. Haya. Na nĩ waigua ciramatagwo matarĩ na tha. Tamenya magũtambũra ng'ondu nĩ njũhurunjũku. Maracitungatĩra matarĩ na tha nacio. Mũndũ ũrakũnyua thakame nginya ĩgathira. Mũndũ ũrakwĩra atĩ ngwenda mũndũ ũrakwĩra nĩ ngwenda ũrute mũgũnda waku twake kĩgongona na tiwe wendete agakwĩra nĩ Ngai woiga rĩ. Mũndũ ũcio githĩ ti gũkũhũthĩra arakũhũthĩra ũru. Ũru mũno. Yes. Mũndũ ũcio nĩ arakũhũthĩra ũru. Biũ. 6 ĩkauga atĩrĩrĩ. Mbũri ciakwa mbũri ciakwa iriũkaga kũndũ guothe irĩma-inĩ ona ithũngũri-inĩ ciothe iria ndaya. Ĩ ti itherũ mbũri ciakwa ihurunjũkĩte kũndũ guothe thĩ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa kũrĩrĩra na kũũria irĩ Ĩrĩ nakũ? Na kũria irĩ ona kana wa gũcicaria. Tondũ ũcio inyuĩ arĩithi aya rĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, kuona atĩ mbũri ciakwa nĩ ituĩkĩte nyamũ cia iguĩma. Cituĩkĩte nyamũ cia iguĩma. Ũguo. Cia kũmuramuragwo. Nĩguo. Ĩni. Ningĩ mbũri oro icio ciakwa igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ciagĩte mũrĩithi ona ikaga gũcario nĩ arĩithi acio akwa. No arĩithi acio nĩ kwĩrĩithia merĩithagia o ene na makarega kũrĩithia ng'ondu ciakwa rĩ. Tondũ wa maũndũ macio inyuĩ arĩithi aya ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio na nĩo ngetia mbũri icio ciakwa, njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene ona rĩ. Nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie, ndĩcirute kanua-inĩ kao, nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo. In short, nĩwona kĩrĩa gĩtũmĩte ng'ondu ihurunjũke? Nĩ kwaga arĩithi ama. Igathiĩ irĩma igũrũ na kũndũ guothe. Nĩguo. Gũtirĩ na mũndũ ũraiguĩra andũ aya tha. Nake mwathani aiga atĩrĩrĩ, nĩ kũmatunyũkithia ngũmatunyũkithia ng'ondu ici ciakwa, matigacoka gũciramata rĩngĩ kana macirĩage ona kana mehumbe nguo ciacio rĩngĩ. Tondũ andũ aya ti kũrĩithio marĩithagio, nĩ kũrĩo marĩagwo. Ndũrĩithagi mũndũ, mũndũ ũyũ nĩwe ũhũragĩra thimũ, mũndũ ũyũ wĩtagia sadaka ũkarĩha nyũmba, agagwĩkĩra maũndũ mothe, agagũthomithĩria nginya ciana. Ũguo ti kũmũrĩithio mũrĩithagia, ũmũtũme kara we wĩrĩithie. Rĩu ũgwati ũrĩa ũkĩrĩ haha Saimo rĩ, nĩ rĩ arahũka rĩrĩa Ngai arahũkĩte. Roho mũtheru wa Ngai nĩ arahũkĩte kũmatunyana nĩgetha ma connect kwĩna ũhoro wa ma. Na kĩgongona kĩrĩa kĩna ũhoro wa ma. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekwarahũka hatigũkorwo he hahũthũ, nĩho ngwĩrire. Mũndũ egũtigwo na mathĩna make tondũ ti kũmarĩithia wamarĩithagia. Nĩwe werĩithagia. Andũ a Ngai nĩ ngũmũhoera ũmũthĩ mũteithũranwo nĩ Ngai. Tondũ mareke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru Saimo. One, ũngĩkorwo ũtarĩ na mũrĩithi mwega. Nĩguo. Nĩ ũgĩaga na guoya. Nĩguo. Two, nĩ manipulation spirit ĩtũmĩkaga. Three, ndũkoragwo na freedom ya gũtungatĩra Ngai tondũ wĩ handũ hena guoya. Kĩgongona kĩa ma ũbatiĩ gũkorwo wĩna freedom ya gũtungata without fear. Handũ hena freedom ya gũtungatĩra Ngai wa ma na handũ harĩa Ngai agũtwarĩte ũkona muoyo, mũndũ nĩ aiguaga roho ũcio wake ũkĩingĩrana na kĩgongona kĩu. Rĩu ũhoro ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mwathani nĩ ekwarahũka atunyane andũ aya kũrĩ arĩithi aya mburũka. Nĩguo. Aya merĩithagia na ng'ondu ici. Na ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩrĩrĩ, we ũkoretwo kwĩ mũrĩithi ũtarakũrĩithia na njĩra ĩrĩa njega nĩ gũkũhũthĩra ũru, tondũ mũndũ ndangĩkũrĩithia acoke atuĩke arĩ gũtunyaga indo ciaku. Nĩ harĩ wanjĩrire rirwaga kũruta mũgũnda, roho wa Ngai anga nĩ ekũmwĩka atĩa. Ngĩmwĩra roho wa Ngai ti wa kũhinyanĩrĩria na ti wa gũtunyana. In short, marekei tũtungatĩre ng'ondu cia Ngai. Rekei tũcitungatĩre na ũhoro wa ma. Na niĩ nĩ ngũmera andũ aya atĩrĩrĩ, harĩa morĩire, ndĩrĩkia na kũmera harĩa nao morĩire, tondũ nao nĩ morire, nĩ gũtuĩkaga marĩkoragwo na igongona, onokorwo nĩ mahurunjũkire rĩ, makĩaga gũthiaga gũcaria Ngai mahoya-inĩ, ũkamathakĩrĩra harĩ Ngai, agagũconnect na ũhoro wa ma. Rĩrĩa mũndũ amatha Ngai Saimo, mwathani araiga ethwo nĩonekaga. Ũngĩmatha Ngai nĩ agũteithũranaga na maũru. Ngai agũconnect na mũrĩithi wa ma. Twĩ matukũ-inĩ ma mũico. Na no ũkona nginya onacio twĩtaga arĩithi magĩthinĩkanio kwa ngoma, nĩ kũ manipulate ng'ondu cia Ngai. Niĩ ndĩrakwĩra ndĩ mbere ya Ngai Simon, nĩ kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie kũhunjia na onokorwo ndikĩhunjĩtie mĩaka mĩingĩ mũno rĩ, ĩyo hunjĩtie nĩ mĩingĩ rĩ, niĩ ndirĩ ndera mũndũ ahe mbia, na nĩ ngereirio na thĩna-inĩ mũnene mũno, na ndanahingĩrwo nyũmba, na ndanaga gĩa kũrĩa. Niĩ ndirĩ ndera mũndũ ahe mbia ndĩmũrutĩre igongona. Niĩ ndirĩ ndera mũndũ. Nĩkĩo hunjagia ndũmĩrĩri ĩno ndĩna courage atĩ Ngai nĩ egũtunyana ng'ondu icio, acihokere arĩithi ama matarĩ na roho wa ũmburũka. Nginya mũndũ akerwo atĩ akorwo nĩ ũrenda ngoka kwanyu igongona, ngũrĩra nguo, njĩkĩrĩra maguta ngari, yani Mũndũ ũcio arenda gũgũtarũra akumanie piũ na tiwe wĩyendeire. Atĩ ũkanjĩkĩra ona ciana ciaku ũgacithima nguo, mũthuri waku ũkamũthima nguo. Yani ng'ondu ĩno wĩtuĩte ũmĩnyue maguta, ũmĩnyue nginya thakame. No mwathani aiga nĩ ndĩroka kũmatunyana. Hau nĩho niĩ ndĩ. Ngai nĩ aramatunyana moko-inĩ ma broker. Na eka kiugo kĩu nĩ kĩritũ maĩ. Ngai nĩ aramatunyana moko-inĩ ma arĩithi broker. Arĩa mabrokaga ng'ondu kira kĩndũ. Atĩ mũndũ aga kanyamũ wĩ hakuhĩ no ũnyonere ngiri 20. Ona maũndũ ma gwake ndageka. Ngai nĩ ekũmũtunyana moko-inĩ ma. Ngai nĩ anjarĩria ĩ. Ngai nĩ anjarĩria. Anjĩra ũrute igongona na warega kũruta nĩ ũgũkua. Nĩ ũgũkua. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ta rĩu mwanake ũrĩa ũratũtigire nake harĩa ũrathimaga nguo rĩ. Anjĩrire areheirwo ndũmĩrĩri. Akĩrwo na nĩ hĩndĩ eka ũhiki. Nĩguo. Akĩrwo roho wa Ngai ĩga mehinge wiki igĩrĩ. Akiuria rĩu rĩ mũtumia ake akĩrega nĩ hĩndĩ twagĩka ũhiki. Na nĩwe maandĩko maigĩte andũ mahikania maikare o hakuhĩ thikũ 100 hakuhĩ mĩeri ta 3 honeymoon. Na nĩ erwo ĩhinge. Akĩũria mũtungatĩri ũcio ndĩrehingĩra kĩ. Akĩrwo nĩ ũkũmenya roho wa Ngai kĩrĩa akwĩra. Atĩ we nĩ aikarire na guoya mũno. Na arahinga ahoe kĩ. Nĩguo oragia. Nĩguo mwanake ũcio aranjĩraga. Na nĩwona nĩ wagĩthũ nĩ mũkũrinũ. Nĩ ũrathomaga kanitha kũndũ kũmwe. Atĩ atĩ akĩrwo ĩhinge ta nĩ ũkamũhoya story ĩyo. Nĩguo. No maandĩko maraiga we ũrĩa ũhingagia maũndũ nona mwaki mũgĩ. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtathomaga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ahana nyũmba ĩrĩa yakirwo mũthanga igũrũ. Rũhuho ruoka o ruothe nĩ rũmũtwaraga. Mwanake ndakĩhingire na ndagĩkuire no nĩ agĩkeneire Ngai. E thikũ cia mũico wanina wiki ĩmwe nĩ oragia Ngai no ũkũnjũraga. No ngĩona nĩ aramahinyĩrĩria tondũ ũngĩkĩrwo wĩka mũndũ ehingage kĩhiko-inĩ. O hĩngire wakĩhikania akĩritũhĩrwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Tondũ arĩithia nĩ akwĩrĩithia tondũ mũndũ ũyũ arongoreirie gĩcunjĩ. Anjĩraga atĩ arongoreirie mere mwarĩki kwĩhinga rĩ hena gĩcunjĩ mũbati kũrehe kĩgongona-inĩ. Andũ aya erĩithia me ithũkũma-inĩ nĩkĩo ndĩrameta broker. Me ithũkũma-inĩ Saimo matirĩ kũrĩithia andũ. Tondũ mũndũ ũrarĩithia andũ ndĩkaga ũndũ ũcio nĩgetha egune naguo. Awĩkaga nĩgetha Ngai atĩo na Ngai agocwo. Ta thoma rĩrĩ nĩgetha andũ aya mathi manyitĩte kiugo gĩkĩ wega. Ta thoma ta ruta Isaia 50 nĩ tũgũcoka Ezekieli tũrĩki nayo. Isaia 56 10 mĩhari ĩrĩ tu 10 na 12. Ũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ya na Ngai nĩ arathara andũ a moko-inĩ ma broker. Nĩguo. Haiya. Ngai nĩ aramathara moko-inĩ ma broker. Ngai ndarĩ na itherũ. Isaia 56 Yĩ ni 10 na 12. Arangĩri ake nĩ atumumu na othe matirĩ ũndũ moĩ. Acio othe matariĩ ta ngui. Arangĩria nona broker ici nĩ atumumu. No gũtirĩ ũndũ moĩ. Broker ici nĩ itumumu tondũ citi ũhoro wa Ngai iraheana. Ĩno Isaimo gĩthomo nĩ gĩkinyĩte handũ hangĩ nĩ kĩhunjio. Kĩhunjio nĩ kũhoya twahoyaga. Ngai agatũhe ũguũrio. No thikũ ici nĩ gũkĩte na shortcut kwĩna Mr Google. Nĩguo. Saimo ũrenda hunjia ũhoro wa magongona about sacrifice. Nĩguo. Ona angĩ magakobia ũndũ maraiguire handũ. Ũgakobia mũhunjia wa Nigeria, wa Rũraya, noguo tondũ nake no broker, ti pastor. Pastor abatie akorwo aroka gũtungata Ngai, ndũngũri ũrĩa ngũthi kuga. Nĩguo. Aya arĩithi aya Isiraeli Ngai anegenire nao rĩ, nĩ itumumu. Nĩguo. Matirona. Nĩguo. Ehe na nĩ ngui ngoroki. Matariĩ ta ngui itaragia. Ikaremwo mute dogs. Ikaremwo nĩ kũgamba. Matũire marotaga makomete thĩ. Nona arĩithi aya nĩũĩ nĩa nĩ atungatĩri nĩ ahunjia matũire ikaremwo nĩ kũgamba matũire makomete thĩ. Nĩguo. Nao othe no kwenda mendaga gũcũnga makome. Atĩrĩrĩ ngui icio no gũkoroka ikorokete na itingĩhũna ona atĩa. Ndĩngĩhũna. Nona ngui ici Ngai wamuona na tũiguĩre tha tondũ niĩ ndĩ mũtungatĩri. Nĩ Bible ĩracĩta ũguo. Citihũnaga nĩ wakinyi 12. Ndikinyĩtie. Citihũnaga ona atĩa. Nĩguo. Nona haha ngũhunjia haha njĩre andũ nyue mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ angundie njage kũiganĩra nĩ haha ningĩ thiĩ kĩgongona-inĩ kĩngĩ ningĩ nyenje ũngĩ. Citihũnaga ona atĩa. Citiganagia. Citũire icoreirie andũ cio no gũkoma irote no tũgũcorera no tũgũcorera no tũgũcorera tondũ itihũnaga. Mwathani aroho njiguĩra thahu njiganwo nĩ kanitha wa Kawangware ũtuĩke kĩrathimo wa ũtongi. Amen. Ngai arondeithia mũno. Amen. Nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini. Niĩ ndĩ mũkuũku na ndĩ na hakiri niĩ ndĩ mũkuũku ndikwenda gũtaranĩrio na ng'ondu icio na arĩithi aya atĩ nĩ arĩa matarĩ akuũku. Yes, ehe. Othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao ene, nao othe mũndũ o mũndũ ecaragĩria o mũndũ o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki. It is true. Andũ a matihũnaga na andũ ati Ngai mateithagia na andũ ati gĩthomo matwarithagia na mbere macaragia maũndũ ma kwĩguna oe ene ũguo na ndoka haha wahe platform ngũcaria ũrĩa ndienja mũndũ nĩguo tondũ ndĩracaria ũndũ ũrĩa ũkũndehera kĩguni harĩ niĩ na benefits. Andũ aya ona mathiũrũrũka Kenya ng'ima mũndũ ũyũ ndaragia ciugo tũigĩte njikiai kĩndũ tondũ wĩra wake nĩ wa kwĩrĩithia nore nĩguo katiguo mandĩko maiga andũ aya rĩ nĩ andũ arĩa matarĩ akuũku wĩra wao nĩ gũcaria ũrĩa mekwĩguna. Ngai arotũteithia ĩno Saimo Ngai angĩenda gũkũrathima ndangĩgerera njĩra ndaihu. Ngai angiuga nĩ egũtũrathima ekũhutio andũ aya ũrona haha meke maũndũ manene tondũ nĩ Ngai ũtũma ũhutagia ngoro cia andũ. Ndũrabatara wĩĩtĩrie ũkĩmendagĩri guoya ũrĩa tũthomire, ndũrabatara ũmahahũre ũmere waga gũtũma gĩcunjĩ kĩa mũthemba mũna. Nĩ mandĩko maraiga atĩa? Nĩguo mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Saimo mũthenya ũrĩa ingĩrirĩria ngari nene kũrĩo ndĩ nayo nĩ kũgwa ngũgwa magerio-inĩ akũhũra kakara kwĩra andũ Ngai oigire na ndoigĩte ngĩenda ngari nene tondũ andũ aya matiganagia matihũnaga. Mũndũ no ũmũkore mburu nĩ arĩa kĩndũ ũmũkore ningĩ sagas matiganagia ũmũkore na mũndũ atĩ nĩ appointment matinogaga mararaga magĩthiĩ nĩguo na makĩhũraga matihũnaga na makĩhũraga thimũ atĩ na andũ aya nĩ marĩ kawara tondũ mũndũ aigaga atĩrĩrĩ Ngai niĩ ndeire ngĩmũhoera ũkĩrithagia nginya ũtukũ kũhĩngĩca andũ tondũ ndahũnaga mũthenya nĩ aima na kakara nayo ũtukũ ĩho mandũ nona hinga nĩguo ciĩkaga mandĩko maigaga tũtikahane ta hinga rĩrĩa tũrahoya nĩ twĩhake iromo mĩromo maguta tũromo tũtikoneke ta hinga na nĩ tũhoe twĩna na thĩinĩ atakĩrĩ o mũhaka Saimo njũke njĩre andũ haha ĩ Saimo nũ ũrĩa ndũgamaga nawe na mahoya nyamũ ĩno ũcio nĩ ũhinga tũtikahane ta ndĩrarĩ fasting. Rĩu nyonaga andũ aya matahũnaga hinga ici andũ a Ngai nĩ ngũhoyagĩra mũno Ngai wa muoyo na ndikomete nĩ kwanja mũndũrũme akĩrĩra na ti nĩ wana nĩ ũru mũno mũndũrũme ndabati kũrĩraga nĩ wana no abati kũrĩra nĩ ũndũ umanĩte na Ngai na ũrarĩra nĩgetha ũhotherwo ũgĩkihagĩra maithori nĩ ũru. Maithori nĩ magathiwo Saimo ona Jeremia arĩ mũrĩri mũno no Jeremia arĩraga akĩrĩrĩra hena gĩtũmi. Jeremia ndarĩraga na wara na by the way matũkĩtie ona gũtirĩ mũndũ wahũraga kakara Bibilia-inĩ. Ngwĩciria rĩu acio nĩ anabii arĩa meragwo kĩrĩa Jeremia akĩrĩ mũnabii wa anabii na ndindaiguire akiuga ona Joeli matiarĩhirie magongona aya ũramũkora thaa 8 cia ũtukũ TikTok. Na Saimo andũ aya nĩ ũhĩgĩrĩru mũno ũtangĩkorwo wĩ mũgĩ kanitha-inĩ kwĩrĩgĩte gũka mũndũ ĩ ũcoke ũkĩruta Ezekiel 13 ĩ atĩ nĩgetha tũhahũke kaĩ Kangware nĩ kũrĩ tũroho tũu mũno. Ngĩigua gũkĩhoywo twarĩkia agũthũka akiuga hey master ngĩmũria mũndũ ũcio ũretana master nĩ oke haha hakuhĩ nani ngĩmũria we ũreta master ũrĩkũ na nĩ ni master gũkũ I am the master here ũreta master ũrĩkũ atĩ agatwĩra ngangachenitĩrie ngĩmũra maroho mau gũkũ thiĩ biũ tondũ hau nĩho manjagĩrĩria kuona andũ kando ndĩna ndũmĩrĩri na nĩona ngire we wĩ ndungata ya Ngai nene mũno ngĩmũkora ngĩmũra gũkũ gũtirĩ na ndungata ĩngĩ tiga niĩ ũyũ nĩ mũnini wakwa acio nĩo tũrutaga wĩra nao gũkũ nĩ ni pastor I am the senior pastor here nĩguo moka kũrehe maroho ma kũ-divide andũ nĩguo agetaga mũndũ ũguo nĩgetha akwĩre ũrute gĩcunjĩ ngĩũkũma mũno ngĩũkĩrĩra ngĩũkĩrĩra mũno maroho maya nĩ moru mũno tondũ matihũnaga na nĩ marĩ wara mokagĩra nginya ũtukũ gwĩtia andũ mbia kũmera nĩ marahoera andũ mandĩko atakĩriguo maraiga. Saimo nĩwona mũndũ angĩrathimwo nĩ wĩra ũrĩa tũreka egũkũhũrĩra thimũ akwĩre Saimo nĩ ngũmũgũrĩra ranji tũtinamwĩtia no maroho maya nginya nĩ mahoyaga Nginya nyũmba ya gũkoma. Ndĩhĩrai nyũmba tu Ngai. Ndĩramũhũĩra ndĩhĩrai nyũ. Nĩ ndĩrenda kũgũra gakari. Aca. Ĩkĩrai ngari ya mũtu. Ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai. Nĩwona ũhoro ũyũ? Nĩ wa Ngai. Nĩguo. Mbia na thahabu nĩ ciao. Nĩ cia Ngai. Betha na thahabu nĩ cia Ngai. Ma Ngai angiuga nĩ egũtũrathima. Nĩ egũtũrathima. Angĩkorwo ndũ tũraria nĩ wake. Wĩiguithanie na Ngai, nyitana na Ngai mũno. Nĩguo. Nakĩo kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai gĩgũtemere njĩra. Na kuona Ngai nĩonete nĩ tũraria ũhoro wa kerĩ, ndangĩtũtiga ũguo Simon. Nĩguo. He mũthenya ũmwe ũkanjĩra mũtungatĩri wĩkũ tũrĩe kanyama na Ngai nĩokĩte. Tondũ Ngai nĩathana. Tũtirabatara tũke haha tũhenie andũ. Aria ũhoro ũyũ wa ma. Andũ maigue nĩ wandathima. Nĩ waria kiugo kĩa Ngai. Nakĩo kiugo gĩkĩ gĩkũhingũrĩre mũrango. Gĩkĩ nĩ gĩkuĩte ũtonga mũnene mũno. Nĩguo. Nĩwona nyũmba ta rĩu no njigue ngĩconoka mũno atĩ njuge hena nyũmba ya Ngai ndĩraka na ndĩkarĩka. Wake kanitha mĩaka o station ndaheo andũ a Ngai nĩ ndĩraka. Kamwe ũkarĩkia gwaka rĩ. Ngai na nĩ nyũmba ya Ngai. Nĩ ndĩraraka, nĩ ndĩraka aca. Ngai ahutagia andũ acio. Nĩguo. Ũngĩaga kũhe kĩea no ũngĩaga tũma wake kĩgongona. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai. Taigana nĩguo muoyo. Amen. Ũyũ nĩguo muoyo Simon. Nĩwona haha? Haha ndũgacoka gĩcagi ũrĩa waimire. Gĩkĩ nĩ kĩgongona waigĩra Ngai. Andũ aya mamenye ma. Na mana mwamenya ma. Ĩmũkũre ũkombo-inĩ na mume moko-inĩ ma mburũka. Mũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa ma. Nĩguo. Tathoma Ezekieli ĩyo. No igua andũ aya matihũnaga. Matihũnaga. Simon matingĩhũna mũthenya na kagakara. Thaa ikũmi imana mũndũ ekũhĩngĩcaga. Thaa inyanya e TikTok. Nĩguo. Akĩhĩngĩca angĩ. Tondũ ndahũnaga. Nĩguo. Na aka nĩ tũramokĩrĩra maĩ. Ĩni ĩkĩrĩguo wega nĩguo. Ezekieli 13. Ezekieli 13. Yanjio hau ĩmwe. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli. Rĩu nĩ moru maũndũ moru mau. Ma kũrũithia. Nĩguo. Arĩa marathaga mohoro, wĩre acio marathaga mohoro ma ngoro ciao o ene atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ anabii acio akĩĩgu marĩ na haro-ĩ. Ũguo nĩ akĩĩgu nĩ awana mũno. Waigua mũndũ oimana na gakakara kĩ, ta rĩu nĩwona ingĩũka haha nyanjĩrĩrie makĩgagĩra rĩrĩ. Ũrĩa ndĩroigire gũkũ ngũthi kuga kũndũ kũngĩ. Ngũthi kuga ningĩ nĩ njarĩirio. Nĩ andũ akĩĩgu. Ona ndaroraga nĩ he handũ ahĩngĩcire mũndũ. Tondũ korwo nĩ mũngĩ nena mbuguĩro angĩaria wendi wa Ngai. Simon ũyũ Ngai tũngĩaria kiugo kĩa ma. Simon ũyũ ingĩrorera mwanake ta ũyũ ũratuoya video ndĩmwĩre Ngai no agakũrathima. Nĩguo. Na niĩ nĩ ndĩrona ona nĩ agakũrathima niĩ nĩ ndĩrona mweri ũyũ ũngĩ Ngai nĩ egũkũhe ngari. Mũndũ ũngĩ ũka gũkũ mweri ũyũ ũngĩ age gũkũra ngari ekuga ndĩ mũnabii wa ma kana wa ma. Ona ndangĩenda gũkuona. Tondũ ndinaria ũhoro wa ma. Na Ngai nĩ abuataga kiugo gĩake. Andũ aya nĩ akĩgu nginya nĩ mariganagĩrwo nĩ maratũrathĩire last year. Makahenania. Makahenania. Ageciria nĩ tũrariganĩirwo nĩ atwĩrire. Agoka aga twist kaũndũ kau kaũndũ. Na ithe ndiamwĩrĩte. Arabu andũ aya nĩ makoragwo na wana wĩho tondũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ atwĩrĩire kĩũndũ. Rĩu mwanake ũyũ no angue ũru mũno no ige pastor ndanaria ma ndĩmwe ĩhĩ nĩwe ũtahoyaga prophecy nĩ yendaga ĩgathingatwo na mahoya wanjĩrire nĩ mweri ũyũ ũngĩ. No ngũnyite macati. Atĩ nĩwe ũtarahoya. Ũrehe ngari yakwa we pastor. Wanjĩrire nĩ ngũgĩa ngari. Tondũ wĩ mũgĩ na nĩ ũthomete kiugo kĩa Ngai. He ũngĩ wareheire kambũri ndũmĩrĩri akĩmwĩra Ngai auga nĩ ũgũkua. Akĩmĩra nĩ gũkua. Nĩ kũhũra we. Na tondũ nĩndĩramenya nĩ kũhũta wĩ mũhũtu. Twarĩ harĩa Amazon harĩa. Ũikare harĩa ũrĩe na ũthiĩ biũ. Na nĩ makanda ĩyo yarĩ hũtu. Ĩkĩrehe ndũmĩrĩri ya ũrimũ ũkĩĩgu ya. Nĩkĩ gĩatũma ũkĩrĩre mũndũ ũcio ũguo na nĩ ndungata ya Ngai. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, Ngai Ngai angĩkorwo anyaraire atĩa? Anabii aya othe mathiũrũrũkĩirie kanitha kũrĩa athiaga, aciari akwa acoke arute mũndũ ona kũu arehe mũhũhũtĩko. Oke anjĩre nĩ ngũkua. No githĩ ndũigua anabii aya rĩ nĩ akĩĩgu. Nĩ marĩ ũrimũ mũingĩ mũno. Nĩguo. Marathaga ũru. Ũru. Aramũraga nĩkĩ? Aramũraga nĩkĩ? Nĩguo. Aramũraga nĩkĩ? Mora ona Ngai atakendaga gĩkuũ kĩa mũndũ mũru. Endaga mũndũ mwega acenjie. Aramũraga nĩkĩ? Ĩni. Andũ aya rĩ matirathaga wega. Nona ng'ondu hahukĩte nĩkĩ? Nĩ kũrathĩrwo ũru. Nĩ ũkũharagana. Nĩ andũ family yaku nĩ ĩgũthira, nĩ ũgũkua. Nona maũndũ maya nĩmo Ngai aroka kũmatu nĩmo tũrekire operation gũkũ atĩ maũndũ mau werirwo matimanĩte na Ngai na Ngai nĩ egũkũrathima na Ngai nĩ egũgũtua kĩrĩa endaga agũtue nĩguo tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ warĩkia hau? Haha nĩ ndakinyia rĩrĩ. Reke thome ithatũ. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ kaĩ anabii acio akĩgu marĩ na haro-ĩ, acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao o ene na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho. Gũtirĩ ũndũ cikoragwo ciguũrĩirio. Aca. Marũma aya akĩgu marũmagĩrĩra maũndũ ma mao enyewe. Thamiri. Ta rĩu mũndũ akĩenda gũkũnyitũkia Sami nĩ egũkwĩra Ngai nĩ anjarĩirie Saimo. Ngai nĩ anyonetie tondũ arenda kũnyita ngoro yaku. Ndũgacoke gwĩkaga interview na t-shirt. Present kwanza mũndũ wa kũnjĩra Ngai nĩ anjarĩirie nĩkĩ? Akwarĩrie nĩkĩ we? Angĩkwarĩria nĩkĩ we arege niĩ kũnjĩra na niĩ ndĩ ndungata ya Ngai. No githĩ ndũraigua maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ matikoragwo na maũndũ maimanĩte kũrĩ Ngai, makoragwo me mao, no ti Ngai ũkoragwo warĩtie. Ũguo no akũhe kĩũndũ o gĩothe gĩa gũthondeka nĩ mwarĩrie, na nĩkĩo ng'ondu iragũra guoya. Ndakwĩra ũciingĩte. No athondeke o kĩũndũ o gĩothe gĩa gũthondeka nĩ mwarĩrie. Niĩ ta niĩ ndiendaga kũmaigua. Ngai aranjagara we tondũ nũ Ati Ngai nĩ anjĩra ndũgacoke gwĩkĩra nguo ya blue. Ati ũkage na gathuti o present Ngai. Na agakwĩra na o mweri ũge connect na kĩgongona nĩgetha ũndũ ũyũ ũtũre. Gĩakue. Na ti mũhunjia nginya waku. Na ti mũhunjia waku nĩho ndĩrenda. Ngai nĩ kũrĩa thomaga ingĩruta kĩgongona. Ĩni na gwĩkone kũu ũthomaga nĩkuo ũbatiĩ kũruta kĩgongona. Na rĩu rĩandĩko nĩrĩo ndĩrenda tũrĩkie narĩo Saimo. Njĩre andũ aya atĩrĩrĩ, maandĩko maraiga rĩrĩa ũkũruta kĩgongona rĩ, nĩ ũgũthoma ũigue. Tigaga kũruta o handũ hothe. Cagũraga harĩa ũkũruta wathĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kĩgongona no nginya Ngai akwarĩrie. Na nĩguo mũthuri ũgwĩtwo wa Rũingĩ aranjĩrire. Saimo ndũngĩruta kĩgongona ũtathĩtwo nĩ Ngai. Rĩu aya marutaga na agakwĩra mũigana. Ona ta rĩu na thaa ici ũngĩigua kwenda tuge mũndũ nĩ aragĩrio na nĩ ngũrathima pastor tondũ nĩ ena igongona kanitha-inĩ ti niĩ ngũgwatha. Ngai akũnjĩra he pastor 5,000. Nĩwona aya tondũ nĩ mĩkora aikĩhingũraga nginya ngurubu ya gũthiĩ ũthoni erage andũ ndũkarute thĩ wa 3,000 5,000 tondũ nĩ ndungata ũrahe nginya kũgũranĩrwo magũranagĩrwo nĩ andũ. Imagine tondũ andũ aya rĩ makoragwo mathugundĩte maũndũ ma kwĩguna. Nĩguo ngũkwĩraga ũkĩhanda igongona Saimo tondũ Ngai nĩ arĩtũhe ihinda twarie ũhoro wa magongona na nĩ aratemire hega nĩ ndakwĩra wa Rũingĩ. Nĩguo kĩgongona rĩ ndũrutaga kĩrĩa wathĩtwo nĩ mũndũ. Nĩguo atĩrĩhĩ kĩrĩa kĩragũtura ũkĩrĩraga aca korwo nĩ ũrarĩra yo ti mbũri ya igongona. Nĩguo mũndũ arutaga nĩwona kĩrĩa nĩwona ngĩaga biũ biũ kĩndũ gĩa kũruta ũigue thĩinĩ waku ngũnengera pastor power bag ĩno nĩgetha njigue nĩ ndamũrathima. Kĩgongona ndũrutaga kĩrĩa wathwo nĩ mũndũ. Ona kanitha-inĩ niĩ ndĩmeraga. Ndiĩraga ta rĩu o mwaka nĩ twambararagĩria Ngai kĩgongona. Thiĩ ũhoe, niĩ njĩraga mũndũ ahoe. Ona moka thiĩ ũhoe kĩrĩa Ngai egũgũtongoria nĩkĩo kũrehe. Arokwĩra mũtũngi, arokwĩra thimũ, arokwĩra kĩ, thiĩ arokwĩra nĩ thimũ ũkũrehe, nĩwe wakwĩra. Na nĩyo ĩna kĩrathimo gĩaku. Nĩwe gũkuohora. No ndũngĩrwo nĩ mũndũ ũrehe ngari. Ndũngĩrwo nĩ mũndũ ũrehe kĩndũ ũtarĩ. Wa nĩ Ngai ũrute 1,000. Wathima na kĩ we? No nĩ Ngai ndetagi kĩrĩa ũtarĩ. Ngai ndangĩtia kĩrĩa ũtarĩ. Ndangĩgwĩtĩkĩria ũtarĩ. Agwĩtagi kĩrĩa wĩ nakĩo. Ona Ibrahimu agĩtirio mwana tondũ arĩ nake. Yes. Ngai agwĩtagi kĩrĩa wĩ nakĩo. Nĩguo. Na Ngai nĩ athiraga, Saimo Ngai nĩ akinyangaga. O hanini tu twambe tume topic-inĩ ĩyo rĩ, Ngai nĩ akinyangaga magongona agĩũka kũrora mũndũ. Ta rĩu githĩ ndũrĩ na kĩgongona kwanyu, ũbatiĩ kũruta kĩgongona kũu. Nĩguo. Wĩiguithanie nakĩo, wĩohanie nakĩo, kĩrũage mbara ciaku, gĩgũtetagĩre na gĩtetere bamĩrĩ yaku. Tondũ kĩgongona kĩu nĩkĩo wonirio nĩ baba wanyu na aciari aku. Nakĩo kĩgongona gĩthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Jakubu oigire atĩrĩrĩ, Ngai ũngĩkahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, nĩ ngakũhe kĩgongona, nĩ ngakũrutĩra kĩgongona. Wahe gĩa kũrĩa na gĩaku na gĩa kũnyua, Ngai akĩmũrathima. Nĩguo. Mũndũ gwĩtwo agĩakĩra Ngai kĩgongona. Mũndũ gwĩtwo Nuhu rĩ, akĩra Ngai kĩgongona anyita nyamũ igĩrĩ igĩrĩ rĩ, Ngai nĩho arĩire mwĩhĩtwa. Kĩgongona nĩho maranyitũkĩrio nĩ ahunjia na a mĩkora, ndikanina thĩ rĩngĩ na maĩ. Tondũ nĩ akenio nĩ mũndũ ũrĩkũ? Simon Sak, nona ta rĩu Ngai angĩkenio nĩ ũũ tũreka. Akenere ũndũ to no kĩgongona tũraruta mbere yake gĩa kũhe andũ ũhoro wa ma. Aige nĩ egũtũrathima tũtingĩgirĩrĩka. Nĩguo. Kĩgongona nĩ kĩaragia beyond. Nĩwona nĩ wĩrirwo ndikanina thĩ rĩngĩ na maĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kĩgongona. Nĩ ũndũ wa kĩgongona. Koguo rĩrĩa warutĩra Ngai kĩgongona rĩ, Ibrahimu erirwo atĩrĩrĩ, thiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Moraya ũkarutĩre Ngai igongona kũrĩa ngũkuonia. Ngai no nginya akuonie. Ĩ nĩguo. Saimo Ngai nĩ kuonia onagia andũ. No ũngĩkona mũndũ angĩkwĩra ndutĩra kĩgongona gĩa thenge, anga mbũri thenge, anga harika, anga ndũ, kĩu ti kĩgongona kĩa Ngai. Ngai nĩ gwatha erire Ibrahimu thiĩ kũrĩa ngũkuonia, na nĩho no Isaka arĩ mũndũ mũnene. Isaka arĩ mwanake wa mĩaka ta 30 kĩndũ. No hau nĩho Ngai eyoneire ndũrũme ya igongo. Ngai akĩrĩ Ngai mwĩyoneri. Indo iria ciothe ciĩ gũkũ ikĩrĩ ciake na gĩthaka-inĩ na nyamũ nyũmũ. Ngai maandĩko maraiga ti magongona ma indo cimangenagia. Ona igongona rĩa ngoro yaku no rĩkenie Ngai. Ũguo rĩrĩa ũrarutĩra Ngai kĩgongona rĩu we ngĩrutĩte. Ĩni na niĩ nĩkĩo itaretigĩra niĩ. Niĩ niĩ no ndĩ full time minister na ndĩ yakwa Ngai na nganyua kwa Ngai. Nĩguo na ndũrĩ waga. Na ndirĩ ndaga. Na wathiĩ kwĩra andũ. Ona mĩaka ĩrĩa tũhunjie ũnjũĩ. Niĩ ndirĩ na ndũrĩ wangora Facebook. Korwo Saimo andũ nĩ matongaga ingĩatongire hĩndĩ ya COVID. Ndatũraga nyumagĩra andũ manjũragia tupe namba ya simu, tupe namba ya pesa, na ndiaheanire. Nĩguo. Na ti gũkĩga. Ngai nĩ eyonagĩra kũrĩ andũ arĩa metanĩtio nake. Andũ aya nĩ mamenye nĩ kũrĩ matigari. Saimo tondũ ũhoro ũyũ nĩ mwega mũno rĩ, ta thoma mĩhari ĩrĩ tu tũrĩkie ndĩmatare matikanarute kĩgongona. Nĩwona hau uma, thoma mĩhari ĩrĩ tu Ezekiel 13, ũthome ta thoma 17 na 18 tũrĩkie. Thome 17 na 18. Ĩĩ. 17 ĩkuga atĩrĩrĩ, ehe, we nawe mũrũ wa mũndũ hũgũkĩra airĩtu a andũ anyu arĩa marathaga maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao, ratha mohoro ma kũmarũithia. Ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ kaĩ aka arĩa matumagĩrĩra ithitũ aiya hai nyunĩro-inĩ ciao moko nyunĩro-inĩ ciao moko marĩ na haro ĩ. Wauga hau nĩ hakuga atĩa? Ithitũ citumagĩrĩrwo gũkũ? Rĩu nĩwona rĩu nĩgetha mamenye atungatĩri arĩa tia marĩ. Nĩwona mũndũ angĩgakwĩra wĩyohererie kĩndũ, Saimo kĩanjĩrĩria show iga kanyamũ gaka hau kahutagia ũguo, nĩ ũkũgĩa na vĩva nene mũno. Icio no ithitũ ũkeyohereria nĩgetha ũgĩe vĩva. Ikahe na bia monaga kũnene atĩa? Andũ aya nĩ ũru. Ũngĩthoma ĩyo wega, nĩwona Jeremia ũthome kuma Ezekiel 13 ĩmwe nginya 20, nĩ ũkuona. Maya akĩrĩ maũndũ marĩa mekuo rĩu. Na iria tũraririe ũhoro wa ithitũ icio na mũthuri ũgwĩtwo Warũingĩ. Ithitũ? Ithitũ, ũrĩa andũ mahũthagĩra ithitũ. Nĩguo ira acio na diviners. Kwanja diviner wĩ igũrũ mũno. Diviner ona nĩ mũrogi. Nĩguo. Nĩ egũkũroga, aragĩkũgũtha na mũrimũ ũteiguĩte. Arabu ngũhe thiri. Diviner ona ndahonagia to ti roho wa Ngai atũmagĩra nĩ wa ithitũ. Ĩ nĩguo. Diviner acenjagia mũrimũ. Nĩ gĩthũri gĩgũgũturaga ĩ, akarehe guoko. Sande ukamwĩra nĩ guoko ĩ, agacenjia akarehe kũgũrũ, ndarĩ mũrimũ arutaga thĩinĩ wa mũndũ. Divine acenja cenjanagia mĩrimũ. Ngai. Mwĩrĩ akiri wĩra wa ithitũ. Na nĩ ũyũ ũhoro wa ma ũhonagia mũndũ, pona katika jina la Yesu. Ũkahona mwĩrĩ wothe. Nĩwona kairĩtu karĩa kakũranirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ magĩthiĩ kũhoya magĩgakora karĩa koigire ici nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩwakona? Nĩũĩ nĩ roho wa divination karĩ naguo woragwo. Karĩ na roho wa Nĩ kamarũmĩrĩire handũ. Ĩĩ. Na gakĩgũithia. Nĩguo. Gakiuga atĩrĩrĩ, ici na ndahĩtagia. Ta rĩu Saimo mũndũ no oke hanjĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu he mũndũ ira tũragiuire nake mũno, na ndaigua Warũingĩ akiuga hena mũndũ ũgũkũrehera ũhonji. Agakuti maandĩko arĩa matarĩ. Na to Ngai nĩ andeithĩtie ũhoro ũyũ nĩ ndĩũthomaga mũno ngurũkĩte rĩ, ndĩramwĩra magongona mau mũrutaga timo me maandĩko-inĩ. Manyu mũrutaga ma mbũri mũgathĩnja, no timo maandĩko maigaga. Twacira aranjĩririe atĩrĩrĩ, ũtiganu waku na niĩ, we wĩ mũ, we aranjĩtire ngamũra, we wĩ mũragũri wa kanitha, wĩ mũro tondũ twara ndũmĩrĩri. Na niĩ ndĩ mũragũri wa anga wa Ũgĩkũyũ tondũ ndahonagia andũ. Ndĩramwĩra aca ndũnanjĩta wega. Niĩ ndirĩ mũragũri, ndĩ mũhunjia. Tondũ kĩrĩkanĩro agarũrĩte gĩgakũbiti. Na kĩrĩra gĩkĩ kĩna cama kĩhĩngĩcĩtie andũ. Mũno. Divine Saimo ndahonagi mũndũ. Nĩguo. Nĩ ithitũ irutaga wĩra nĩguo kanitha ũke andũ. Wahota kuona mũndũ ena makara maingĩ nĩ ithitũ kana kĩndũ akohocereria handũ wagarara kanitha ũgacona ũkaihũra andũ. Na andũ aya nĩ maheo ma Simon nĩ tũkona muoyo. Andũ aya mahe motekũmaka na mamenya marĩ. Anyway, tarĩkia hau nĩ wathoma 20. Ũgathome mũhari wa 20 nigetha hethi kĩhonia. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na inyuĩ nĩ ũndũ wa ithitũ icio cianyu, icio mũtegaga maroho ma andũ nacio ta marĩ nyoni. Alla, na nĩ ngamũhuria ndĩmũrute moko-inĩ manyu, na nĩ ngamũhuria ndĩmarute moko-inĩ manyu, namo maroho macio ndĩmahonokie, o maroho macio mũtegaga ta marĩ nyoni. Nĩguo ũguo ũguo kanitha nyingĩ ona itihingũrĩtwo na kĩhoro wa ma. Nĩ ithitũ. Okay. Na wara wĩho. Caime ũngĩingĩra kanitha ũtinde ũkĩrĩo nĩ mũtwe ũrigwo nĩ kĩĩ gĩ gũkũ. Ti atĩ ingĩingĩra, ndanaingĩra. Ũkarĩo nĩ mũtwe. Ĩ nginya nganunuha. Nĩwona hunjia ũrona atĩ makĩte maũndũ manene mũno ũgeciria nĩ Ngai na ndiretigĩra na Ngai nĩ egũtũkaba mũno. Mũndũ arĩkuaga atakinyanĩirie mahinda. Niĩ pastor nĩ ndĩ ndathiĩ kanitha twĩna kambũri twĩtĩtwo kũndũ tũkaine. Ndarĩkia gũ-perform rĩ, twarĩkia gũ-perform rĩ, itarĩ ndanunuha nĩ ndanunuhire. Tondũ nĩ waingĩrana na kĩgongona kĩa Ngai ng'eni ũtamĩũĩ. Ũndũ ũcio wamakirie. Nĩguo gũthiaga. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ ndwarĩ na ũgĩ ũcio. No Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ Simon. Nĩwona marĩtigaga makanitha mau mao manene to ti Ngai mombĩirwo. Nĩguo. Mũndũ akeherio nĩ Ngai. Kati maandĩko maiga nĩ gũka ngũka kũhũrana nao. Nĩ maandĩko mau. Nĩ ũndũ wa ithitũ icio. Ithitũ icio cigĩtwo kĩgongona-inĩ irametameta kũu megũcitiga. Ona nĩ igana makuĩte magatiga makanitha mau. Nĩ ingĩ. Ningĩ megũtiga ithitũ icio. Kaba Simon ngainũkia andũ ĩraga kanitha kangware kaba ngamũinũki mwĩ 50 kana igana na mũkara thutha wakwa raini twatogora atano. Gũkira kũganagwo atĩ ndĩna mega church na nĩ ithitũ irahũthĩka. Simon, tareke tũhe andũ aya kĩhonia. Nĩguo. Tũkũmahe kĩhonia gĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 12 mĩhari ĩrĩ tu. Makĩruta magongona na nĩkuo manyitĩirwo. Kĩhonia twĩna kĩo haha atĩ twahoya mũhingũke maitho ma kĩroho muone na mũmenye na mũtaũkwo atĩ Ngai wa muoyo magongona marĩa mugaga nĩkuo Ngai arĩ tikuo arĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Simon, andũ aya tũmahe kĩhonia. Nĩcio. Mũndũ ndageconnect na kĩgongona na Ngai nĩ athire tene. Kana wĩconnect na kĩgongona kĩna ithitũ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda gũkũhe kĩhonia. Nĩguo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta magongona kana ũkũrutĩra Ngai indo ciake rĩ, tiga kũruta handũ hothe, chunguza. Nĩguo. Ndũkarute ithitũ-inĩ. Nĩguo. Ũtũre gwaku na thĩna Simon. Nĩguo. Ĩni, ta thoma mũheri ĩyo. Gũcokerithia maathani 12 13 14 13. Ĩni, thuthome mĩhari ĩrĩ nĩgetha tũtikũmatiga ũguo. Nĩ tũkũmatiga na kĩhonia kĩa atĩrĩrĩ ti guothe Ngai arĩ. And I'm telling you the truth. Na niĩ ndiretigĩra. No ũke ũcere CFF Kawangware ũguo nĩguo ndĩmeraga. Kanisa limejaa uongo. Na Ngai agĩthama. Ndũngĩnunuha kwĩna Ngai. Wanunuhire tondũ nĩ weconnect na kĩgongona kĩũru. Na makinya maku nĩ makinyanga kũndũ kũũru. Rĩrĩa mũkũruta magongona tigai kũrutĩra andũ othe. Nĩguo. Chunguza kwanza. Amba ũhoe. Ũnũhoere indo ciaku. Nĩguo. Mwathani. Gũkĩrĩ mũndũ ũraruta akahuka. Nĩguo. Kwĩ mũndũ ũraruta akahara. Athira. Ĩni tondũ arutagwo ithitũ. Nĩguo. Ĩni. Hĩ 13 nĩ gũcokerithia maathani 12 13. Wĩmenyerere ndũkanarutĩre mahaki maku ma njino o handũ harĩa ũrĩkinyĩra. O handũ harĩa ũkinyĩra maandĩko maraiga atĩa? Ta posti hau kidogo. Wĩmenyerere ndũkanarute mahaki maku ma njino o harĩa ũrĩkinyĩrĩra. Nĩguo. Wona mũhunjia Facebook ũcio niĩ. Nĩguo. Hĩ mwĩconnect na kĩgongona ũtwaraga magongona maku kũ wĩconnect hoya ta rĩrĩ ũgeconnect. Na ndũĩ kana nĩ wa ithitũ. Ũkona ũngĩ TikTok, ũkona ũngĩ gwa Simon, ũkona ũngĩ gwa Kambũri, ũkona ũngĩ kũndũ kũngĩ, ũgeconnect na magongona mũgwa. Nĩguo. Mũgwanja woi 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 woi. Makũringa. Wa mbere agakũhe maĩ. Ũkundage. Wa mbere wa kerĩ agakũheaga kacibũ. Wa gatatũ agakwĩra atĩrĩrĩ atĩ atĩ agakwĩra atĩ wĩhakage tũguta tũtũ nĩ tũrathime. Wa kana agakũhe kariboni wĩhake ũkĩhingũra wĩra ũkehaka. Ũkangora tũtiĩkaga ũguo tũĩ kũhoya Ngai. Magongona mau makarũa nĩwe makanina. Nĩguo. Tũkĩrĩ na maguta ithuothe. Ũrĩa niĩ nĩ ngwĩhũga ndakanine akorwo hinya wakwa ngĩraga kĩrĩma-inĩ ngaikara ndĩiguĩte. Wa ithitũ akagĩra na ngũhe caini ĩmwe Simon kuma ũmũthĩ ũmenye. Nĩguo. Ta rĩu niĩ nĩ ndũaga mũno na mũndũ wĩna roho mũru. Niĩ roho wakwa ũngĩaga kũingĩrana na mũndũ niĩ no gũkira ngiraga. No ngore handũ ngirĩte ihinda inene mũno. Nĩguo. Tondũ handũ tũrũe-rĩ, roho nĩ ũrũire. Ĩĩ nĩguo. Tondũ roho wakwa waregana na mũndũ ũcio nĩkĩ? Tondũ gacĩra karĩa ngeraga ti kwageraga. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩkona roho waku ndũraingĩrana na wa mũndũ, tiga. Nĩguo. Nĩwona magongona macio maninaga mũcirika. Gũkũ akĩruta ngiri 50, gũkũ 20, gũkũ ta rĩu harĩa ũranjũragia rĩu niĩ ndĩrenda ũnjohore ĩ, ndathirie ngakũ, amba wĩyo amba ũndiru na ũcio mũrĩkanie nĩgetha ũke wohokere kũ. Gũkũ. Arabu nĩ matũkuaga wana. Wathire kwa mũndũ ũyũ wa ithitũ ũkĩruta ngiri 200, gũkũ kanitha ũroka kũrehe ciringi 300 kana 2,000, ũkuohoka atĩa? Ũkuohoka atĩa? Ndũngĩhoka. Ndũngĩhoka tondũ watho wa kĩngai kwa mũganga watwarire ngũkũ inya ĩ, kwa Ngai rehe ithatũ nĩgetha ihũre kĩrĩkũ. Nĩguo. Gũkũ nĩ ũkũingĩhia nĩgetha i-account ta kĩrĩkũ kĩrĩa. Nĩguo. Rĩu andũ meci Ũguo okorwo kwa mũganga nĩ inya, kwa Ngai nĩ ithano. Ĩĩ nĩ ũkongerera nĩgetha ihũre kĩrĩa. Nĩguo. Ongerere ĩmwe igũrũ nĩgetha ihũre kĩrĩkũ. Kĩrĩa. No angĩkorwo kwa mũganga watwarire ithatũ kanitha igĩrĩ, ũgũitwo nĩcio ciothe. Nĩguo. Na nĩ ndĩrona nĩ mũraria ciugo cirahana Nĩ na ũguo- cia wa rũingĩ tondũ noguo anjĩraga. Ya. Anjĩraga kĩgongona kĩrĩa kĩ igũrũ nĩkĩo kĩrutaga wĩra. Kĩgongona rĩ, kĩninagwo na kĩgongona. Nĩguo. Wohirwo na kĩgongona, ũke kĩgongona wohorwo nakĩo. Nĩguo. Tondũ kĩgongona kĩohoragwo na kĩ? Na kĩgongona. Kĩgongona nĩ kĩaragia, nĩ kĩiguaga, na Nĩguo. nĩ kĩrĩaga. Ũcio waheire indo rĩ, we ũroka kanitha nguohore tũhũ. Nĩyo ndĩmeraga nĩ ngũkũhoera no nduohoka. Nĩguo. Tondũ nĩ wanjĩra nĩ waheanire mũgũnda kũu, na mũgũnda nĩ ũregete kuma. Rĩu gũkũ rĩ, ũgũca nĩkĩ equivalent na mũgũnda ũcio watunyirwo. Nĩkĩo ũrona macira, ndĩrona macira igoti-inĩ na ahunjia. Nĩguo. Amatunyanire na wara. Akorwo ta rĩu thimũ ĩno ndaheirwo nĩ mũndũ tondũ nĩ yagũaga ĩrĩa ndarĩ nayo ngĩhunjia online. Akorwo ndatwarire thimũ kĩgongona ngĩohwo nayo rĩ, Nĩguo. ũka na igĩrĩ. Ĩĩ. Ĩni. Okay. Nĩgetha igũthe kĩrĩa. Ĩho. Kĩgongona kĩgũthagwo na kĩngĩ, ndegũkuona. Na niĩ hote gũkũhitha. Ĩĩ. No angĩkorwo warehe gakacibũ rĩ, nĩ egũtuona na we nĩwe ekwanũra Ĩĩ, nĩguo. tondũ niĩ nĩ ndĩrũgamĩte kidete. We. Kĩgongona wĩhithaga na kĩngĩ. Ona Nĩguo. ta rĩu Saimo, ta rĩu nĩ mũthiaga kũrutĩra Ngai kĩgongona kũrĩa mũciĩ, nĩ kwĩhitha mwĩhithaga. Nĩguo. Mũtingĩoneka. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu nĩ mũraka. Ĩĩ. Mũgatwara mahiga, nĩ Nĩguo. mũgatwara indo cia Ngai. Nĩguo. Akĩrĩ Ngai mũrakĩra nyũmba. Ĩĩ nĩ ma. Kĩgongona kĩu gĩgũgĩkwarĩrĩria na njore ciaku. Ĩĩ nĩguo. Rĩu kũrĩ kĩrĩa ũbatiĩ kũndehera rĩ, nĩ free will offering, Ĩĩ, nĩguo. mũhothi wa kwĩyendera. Ĩĩ. Kana ũigue nĩ ngũhe pastor mabati 10. Nĩguo. Nĩgetha naniĩ nĩgetha nduĩke kĩrathimo kanitha-inĩ ũrĩkũ. Ũcio. No he kũrĩa wakaga kĩgongona. Ĩĩ, nĩguo. He kũrĩa wakaga kĩgongona. Ĩĩ, nĩguo. He kũrĩa wambararagĩria Ngai kĩgongona. Nĩguo. Magongona maku ma njino ndũtwaraga o handũ hothe. Ĩĩ nĩguo. Thoma. Ndĩ 14 rĩu. No rĩrĩ, nĩ ũkarutagĩra indo ciaku cia mahaki ma njino o handũ harĩa Jehova agathura, mũhĩrĩga-inĩ ũmwe wa mĩhĩrĩga yanyu. Ĩni. Na hau nĩho ũgekagĩra maũndũ marĩa ngwathĩte. Ĩni. Ũguo ti handũ hothe. Ti handũ hothe. Nĩguo. Mũthikĩrĩrie wega. Ti mũndũ ũka haha agwĩtia atĩ ũrute kĩgongona ũkaruta. Aca, maandĩko matwĩra mahaki maku ti makũrutaga o handũ hothe harĩa wakinyĩrĩra. Nĩguo. Ũkaruta harĩa Jehova agakwamũrĩra. Nĩwona pastor ũcio nyararaga, ũgathiĩ kũrutĩra acio me TikTok na Facebook, ũcio nĩwe pastor waku. Nĩguo. Na ũcio nĩwe ndungata ya Ngai. Ũbatiĩ kũrutĩra magongona maku akũrathimithie na akuohore. Nĩwona pastor ũrĩa ũmwe ũgacagũra, rĩu angĩ morĩire ena mapastor ta 10. Tiga kũrutaga magongona maku ma njino handũ hothe. O kĩgongona wakinyĩrĩra, nĩ ndaruta. Nĩguo. Ruta sadaka. No magongona maku ma gwĩkũrithia ciana ciaku gũconnect na kĩgongona na we mwene, tiga kũruta handũ hothe Saimo. Nĩguo. Tiga kũruta handũ hothe. Ĩĩ, nĩguo. Ũgũkĩohwo. Ũgũkĩoha. Nĩguo. Ume haha, ũthiĩ ũrute kũndũ fulani, ũthiĩ ũrute kanitha fulani, ũcoke ũke ningĩ Kawangware ũrute, nĩ weyoha. Nĩ weyoha. Magongona matirutagwo handũ hothe. Nĩguo. Rĩrĩa ũrarutĩra Ngai magongona rĩ, nĩ Ngai ũcagũraga. Nĩguo. Agakwĩra haha nĩho ndagũconnect na nĩ mũndũ ndacagũraga mũciari. Ĩĩ. Ta rĩu niĩ no Ndũngĩcagũra mũciari. ndũngĩcagũra mũciari. Nĩguo. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩndigagia atĩ no tondũ pastor nake ndanoraga ndatheũkaga rĩ, ndirĩrutaga kĩ, niĩ nĩ niĩ mũciari wakwa ũguo hunyũkĩte, na nĩ niĩ nguĩte kĩrathimo gĩaku. Nĩguo. Ndũkana deny mũciari, kana ndoĩ gĩthũngũ, kana gakuhĩhĩte gakaigana ũguo na nĩwe pastor waku. Obey your pastor. Nĩguo. Kĩgongona, ta rĩu ndingĩruta magongona makwa ma njino kũngĩ tiga CFF kwĩ Harrison, Nĩguo. kwĩ Archbishop, ndwaraga tithe yakwa kũu, tithe of tithe kũu. Simon thaa ici ngĩrathimwo nĩ mũndũ ngũruta kũu gĩcunjĩ tondũ nĩkuo ndwaraga mahaki makwa ma njino. Nĩguo. Aya angĩ nĩ maheaga mũhothi wa kwĩyendera. Na kĩrĩa njagũrĩte hau nĩho mwathani anjagũrĩire. CFF Central Church kwĩ Archbishop, hau nĩho ndwaraga mahaki makwa ma njino. Ndũrabatara ũtware handũ hothe na tũtingĩanũrwo tondũ tũrutaga harĩa hagĩrĩire. Nĩwona aya mategetwo nĩkĩ marutagĩra andũ othe, tia gũcoka nĩ twamakania twĩ gũkũ, tia ũtwaraga mahaki maku ma njino handũ hothe. Ĩhĩ tia ũtwaraga nĩ na no matige nĩ he rwĩmbo rumaga rugaga ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa. Yes. Ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji. Tiga kũruta magongona maku tondũ Saimo watwara magongona maku handũ hothe mũndũ ũcio nĩwe weyohania na kĩgongona kĩu na nĩ arĩ roho wake nĩ ũrĩ ĩ na nĩ twaigua kwĩna ithitũ. Nĩguo ta mũthiĩ mũthome Ezekieli 13 kuma 1 nginya 20 nĩ ũgwĩteithũrana na ithitũ icio. Na Ngai nĩ arahũkĩte gũtunyana andũ ake. Gũtirĩ mbegũ ya muoyo-inĩ ĩkũra na gũtirĩ right cia mũndũ wa Ngai cikũra. Ngai nĩ ekũmatunyanĩra Saimo. Amen. Rĩu tũkĩrĩkia rĩ, tondũ nĩ twathoma maandĩko maingĩ rĩ, no nyende tũrĩkie rĩu biũ na Jeremia 23. Ũthome tu ũthome mũhari wa 10 na wa mũico 23 nĩ megũthiĩ gwĩthomera. Jeremia 23 mũhari ũcio wa 10. Rĩu tũrĩkie nĩgetha tũmahoere Saimo na matigacoke na nĩ twaiga ng'ondu ihurunjũkĩte nĩ kwaga mũrĩithi wa ma. Akorwo nĩ wagũire moko-inĩ ma ngui icio ngoroki itahũnaga. Mukai nĩ ũru matwĩtĩtwo magui na ndĩ pastor ĩ. Ngui ngoroki itahũnaga. Na nderirwo ngui icio ciĩkaga atĩrĩrĩ. Ngui ĩyo ĩngĩ ta rĩu nĩwona ngui. Ngui ĩngĩrũgama handũ maĩ-inĩ rĩ. Ĩrore maĩ methĩ rĩ. Na nĩũĩ ngui kĩroho-inĩ nĩ roho wa ũmaraya. Kai ũguo nini short kwĩna mahunjia maraya moru ma ngui. Ui Saimo tiga gũtũma kũndehereria maũndũ. Ngwendaga gũkwĩra example ĩyo atĩ ngui ĩngĩrũgama handũ maĩ-inĩ ĩrũmĩte nyama ũguo rĩ. Nĩ thĩ ndĩreyona harĩa kĩruru kĩayo ĩrekagia nyama ĩno ĩnayo ĩkinyĩre ĩrĩa. Kau nĩ kagerekano kega mũno. Ĩkinyĩre ĩyo ĩ hau tondũ nĩ ngui. Tondũ ĩreciria nĩ kĩ? No nyama ĩngĩ. Nĩ nyama ĩngĩ na nĩyo ĩrekinyĩra. Ũguo ngui ici nĩ ngoroku gĩthemba kĩu. Maandĩko na maraiga atĩ matigaga mathiaga mairũ nyingĩ mũno no ime haha athiĩ gĩkabu. Nĩguo. Ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ. Gĩkabu na kũu Njoro. Maandĩko maikaga nĩ mathiaga kũndũ kũraihu mũno magatue mũndũ ũmwe nĩ mũtũmĩrĩri wao. Nĩ mũndũmĩrĩri wao bora akorwo na nyama ĩyo ũraiga. Akorwo he nyama ĩkũruta. Matumaga thabarĩ kũndũ kũnene mũno ũkaigua tũrarĩ kũruta ithitũ na gũkũ ũrĩ nguruoni. Na nĩ mbũri marĩtwa ũtarĩ waigua. Nĩ ngui ngoroki njũru mũno. Ngai arotũteithia. Amen. Wanjĩra Jeremia 23. Ĩ ta thoma hau 10. 10. Jeremia 23 verse 10. Nĩ gũkorwo thĩ nĩ iyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ nĩ ũiyũrĩte nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo naguo ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kuma umĩte o naguo ũhoro wa andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ mũru o na kinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Ũrĩa menaguo ndwerekereire. Nĩ gũkorwo anabii o na athĩnjĩri Ngai nĩ mathahĩtie na atĩrĩrĩ waganu wao ndĩwonete ũrĩ o nyũmba yakwa thĩinĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bũrũri ũthahĩtio nĩkĩ? Nĩ waganu. No ti ndi ũkiuga ateti marokĩra haha. Nĩ niĩ njĩtĩtwo kĩgongona-inĩ Simon nĩkĩo ona ngĩaria maũndũ ma kĩgongona. O mũndũ na raini yake. Nĩguo. Rĩu ithuĩ tũrorota ateti atĩ gũtirĩ na ng'aragu. Kĩgongona bũrũri Simon rĩ ũruragwo nĩ kĩgongona. Nĩ kĩgongona kĩna thĩna. Bũrũri ndũrĩ na thĩna. Ruto ndarĩ na thĩna. Gachagua ndarĩ na thĩna. Thĩna wĩ kĩgongona-inĩ. Ũrũmena na ta rĩu gũkĩrĩ mũhunjia ũtangĩngeithia nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Ĩni anyona agakora. Ndaikare kare kare. Ũguo thĩna wĩ kanitha-inĩ ndũrĩ bũrũri-inĩ. Kĩgongona kĩngĩhona bũrũri-inĩ wahona. Nĩguo. Kanitha nĩwo ĩthamakage ĩruraga bũrũri. Kanitha. Na icokia rĩa bũrũri rĩ kanitha-inĩ Simon. Nĩguo. Aca icokia rĩa bũrũri rĩ kanitha-inĩ. Ruto aga kũrigicĩrio nĩ mĩkora ya hunjia ngui ici ngoroki cithiaga kwĩyethera bũrũri-inĩ wahona. Amen. No tondũ arigicĩirio nĩ ngui ici ngoroki itahũnaga bũrũri ndũngĩhona. Ũguo tũtanataki bũrũri twambe tũcoke magomano-inĩ ma njĩra atĩ andũ aya rĩ nginya ona nĩ kũmemerekete atĩrĩrĩ ũhoro wa ma matirĩ naguo. Aya anabii a Isiraeli rĩ ũhoro ũrĩa menaguo no wa kwĩyethera wenyewe ona nĩ marĩ na ũtharia nginya kĩgongona-inĩ makĩrathaga. Okay. Ĩni mena waganu. Rĩu rĩrĩa mũndũ akwĩrire atĩ ndĩrenda kũhanda mbegũ Thĩinĩ waku ya irigithathi rĩ nĩgetha ũciare kamũnabii rĩ rĩu ũcio ti waganu woka kĩgongona-inĩ nĩ kũũru mũno. Atĩ nĩguo ũciare kamũnabii ĩĩ take nĩ njangiri njũru mũno. Ũguo ĩrathiĩ kuhana na kĩrĩa aya ũũ marahananio na ngui ngoroki rĩ ona ũmaraya ũrĩa thĩinĩ wao ngui nĩ maraya nĩ maraya. Rĩu andũ aya nĩ matige kuga atĩ bũrũri wĩna thĩna atĩ anga gwathikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai. Kau nĩwangeria mũno. Atĩ nĩguo ũciare kamũnabii ĩĩ ni take no gũciara ngoma njangiri ngui ngoroki o take. Ĩ arĩ mũtumia wĩrĩgĩte kũnjĩra ũguo atĩ erirwo atĩrĩ na amenye akĩ miscarriage ndeo atĩ erirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ mwathani aranjarĩria angĩkorwo ndayo nĩ hingĩku ihinda inene rĩ nĩ ngũmĩhingũra ndĩraigua ngĩathĩrĩrio kana ka mbere gakorwo ge ka ndungata na agĩtĩkĩra agĩtĩkĩra. Rĩu ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ agĩa mwana atũraga ereraga kĩgongona gwa kĩgongona akĩrĩ ngoma ikĩirio njũru. Ngai. Na rĩu mũndũ ta ũcio atangĩrorwo arĩthiaga kĩgongona agakoma na mũndũ ũguo andũ aya maga kwĩhũgwo Saimo kĩgongona nĩ gĩkũrĩ twenderee gwĩka operation ya atĩ ũthingu na ũtheru nĩ icoke kĩgongona-inĩ na ũtanataki bũrũri wĩna thĩna wambe ũrore kĩgongona-inĩ nĩguo ahunjia ona matakĩaranagĩria makĩrĩ kĩrathi. Kwĩ mũndũ nginya ũthiaga kũhandũ akerwo nĩ aikare na hau thutha ĩĩ nĩguo na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka atarĩ na kana na aikare hau mbere ahunjia nĩ mathũraine matirĩ nĩ manyararaine nĩ makoragwo na gĩcindano mambe mathondeke kĩgongona nĩgetha Ngai one ha gũkinyanga metha ĩno ya kĩgongona ĩ harĩa mbere pulpit-inĩ rĩ ĩthondekwo nĩgetha bũrũri ũhone nĩguo ĩni kũu nĩkuo ũhoro ũthogothanĩire ta rĩu matingĩenda mũndũ ta Warũingĩ ũramera ũguo mathondeke kĩgongona ĩĩ athũirwo mũno nĩo ona ta niĩ tũtingĩiguana rĩu thutha ũyũ ĩĩ nĩ ma tondũ rĩu nĩ ndathi kĩratũ-inĩ kĩu gĩa kũma nĩwe maigaga touch not tũkũmatindĩka tũmakinyange nginya Ngai eke wendi wake. Saimo nĩ kũũru mũno nĩguo tondũ rĩrĩa ũhoro wa ma waga Ngai nĩ kwehereheraga ĩĩ nĩ ma tũtanamba kuona bũrũri wĩna thĩna nĩ twambe tuone nĩ kũ kĩgongona tũhĩtanĩire ta rĩu niĩ niĩ ndiĩtĩtwo ũhoro-inĩ ũcio wa bũrũri niĩ njĩtĩirwo kĩgongona-inĩ gĩthere na kĩgongona-inĩ gĩthire gĩko that is my line. Twathondeka kĩgongona Saimo Ngai nĩ egũthondeka nginya maũndũ marĩa mangĩ tondũ ũhoro wa ma ndũrĩ ngarari. Rĩu nĩ kũrĩ ona mũndũ ũtamenyaga kũrĩa etĩtwo nĩ kũrĩ wĩtĩtwo na gũkũ na gũkũ niĩ njĩtĩtwo njĩre andũ macokerere Ngai na macokie Ngai kĩgongona-inĩ na matige kũratha maheni na matige kũhũthĩra ng'ondu ũru na matige gũcitunya indo ciao na matige waganu nĩguo kĩgongona gĩthere Ngai atũrathime na atũrathima nĩ egũtuĩka wega Ngai na tũkĩruta magongona Saimo ithuĩ tũtiawĩra matikarutio handũ hothe we ũraruta handũ hothe nĩ weiguĩra kũrĩa woheirwo rĩ thiĩ wĩyohorithanie na kĩgongona kũu pastor wanyu arĩ no igua tũtinamera moke Kawangware pastor ũcio Ngai akũheire nĩwe mũciari waku ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka aigue tũraria hihi tũtirĩ na gĩthũngũ kĩega aiguanga kanitha ĩno tiwe mwagĩrĩire Ngai nĩwe ũgũcagũragĩra mũciari pastor ũcio wanyu waragia gĩthũngũ gĩthwaĩri rĩ nĩwe pastor mũheshimu na Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mũrango watĩĩa maguta mau nĩwe wamatigire ũgĩthiĩ kwĩ-connect na mũndũ ũtoĩ ũgĩ-connect na ithitũ nĩguo ithitũ icio ikurutwo nĩ pastor waku ĩĩ nĩguo Saimo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũruta ithitũ icio no pastor waku na nĩgetha waruta ithitũ icio rĩ Ngai wa muoyo anjĩrĩrie kũkũrathima nawe na onona hau ũgũthomaga hena mũhari ũngenagia mũno o hau ithe ndũhingũrĩtie kĩrĩa ũhingũrĩtie kĩ Jeremia Jeremia ũhingũrĩtie Jeremia 23 o hanini ndagĩka ĩmwe ta coka hau ũguo kĩrĩa Ezekieli 13 coka 13 ũrore ũrore mũhari wa 5 na 6 peke yake wũigue Ezekieli 13 nĩgetha tũhoe mũhari wa 5 na 6 na 6 mũhari wa 5 yugĩte atĩrĩrĩ mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo ona kana mũthondekere andũ nĩ mũtiambĩte kana nĩ mũtiambatĩte mũtiambatĩte pole mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete ona ũragũri wa maheni o acio moigaga atĩrĩ Jehova aigĩte ũna na ũna na Jehova tiwe ũmareketie nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio Wao nĩ ũkũhingio. Ĩni tondũ wa kũmetigĩra. Rĩu rĩ, andũ aya ngwĩciria nĩ wathoma kĩa kiugo kĩa Ngai. Ĩ nĩguo. Atĩ andũ aya maũndũ marĩa mameraga rĩ, matikoragwo maimanĩte na Ngai. Ĩ nĩguo. Na nĩ ũndũ wa maroho macio ma ithitũ icio ciao rĩ, Mwathani nĩ ekũhũrana na ũhoro ũcio. Ĩ nĩguo. Mbara yaku mwĩroreri wa channel ĩno ya Saimo K, Nĩguo. nĩ Ngai ũkũmĩrũa. Nĩguo. We ũtunyĩtwo indo ciaku, indo ciaku nĩ Ngai ũgũgũcokeria, Ĩ nĩ nĩguo. Ngai ũgũgũtunyanĩra, tondũ ũngĩhotana na andũ aya, ithitũ ciao cia kũhĩngĩca andũ, Nĩguo. ihinda rĩa kũruta maũndũ mothe ũtheri-inĩ nĩ rĩkinyu. Ĩ nĩguo. Simon, ũyũ 2023 gũtigũkorwo na ithako. Ĩ nĩguo. Ĩndĩ ti rĩrĩa atĩ mũndũ araharaga agoka kũhũra andũ kakara. Nĩguo. Ngai nĩ araingĩrĩra maũndũ ma ciana ciake mũno. Nĩguo. Nĩ cionetio ruo rũnene mũno mũno. Ĩ nĩguo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Ngai gũcokia riri kĩgongona-inĩ na Ngai gũthamaka. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Ngai, ti ihinda rĩa wara rĩu wa andũ. Ĩ nĩguo. Iyo mchezo mchezo hapana. Ĩ nĩguo. Kĩgongona nĩ kĩoetwo nĩ mwene Nĩguo. nĩgetha gĩthondekwo nĩ tondũ wa revival ĩrĩa ĩraingĩra Nĩguo. na nĩ yanjĩrĩirie. Ĩ nĩguo. Ithako rĩrĩa andũ makoretwo narĩo na Simon, nĩ ũkũrĩkia kũmenya gũtirĩ ahunjia ma. Mũndũ wothe ũrĩa igĩrĩire wĩra na ti Ngai ũmwĩtĩte, ihinda rĩaku rĩa kũrutũrũrwo nĩrĩo rĩrĩ. Ĩ nĩguo. Ũguo akorwo ũrarĩ makanika, ruta wĩra waku. Nĩguo. Akorwo we ũrarĩ mũndũ wa kũrugaruga, wĩra ũrĩa wĩtĩirwo ũrutagwo, Nĩguo. nĩgetha kĩgongona kĩhone na acirika matige kũgwa moko-inĩ ma mburũka. Ĩ nĩguo. So andũ aya nĩ twamateithia, na niĩ nĩ njũĩ nĩ mamenya matirĩrutaga magongona o mũndũ maigua hĩ ũcio nĩwe ngũtwarĩra magongona Nĩguo, makwa. nĩguo. O mũndũ agamba handũ arimba mbũcaya arimbaika, hĩ hau nĩho ngwĩ connect. Hapana, pray first. Nĩguo nĩguo. Hoya ona niĩ ũtane connect nani, hoya. Nĩguo. Maroho maitũ Ngai amanyitithanie, Amen. tondũ wahota gũkorwo ũragwo kwĩ mũndũ ũrahũthĩra ithitũ, mũtũrĩre waku na ciana ciaku ũthũke wothe. Ĩ Na nĩguo. kũrĩa guothe kwĩna witchcraft, no Ngai ateithirie andũ acio mathĩnaga mũno na magakorwo me thĩinĩ wa poverty njũru mũno. Ĩ nĩguo. Niĩ ngwenda kũhoera andũ aya, Saimo. Amen. Ngai amakũre maroho-inĩ marĩa moru, Nĩguo. na mũndũ Ngai amwaragĩrie Nĩguo. atane connect na mũndũ. Amen. Ngai amũtongoragie atanatua gũkũ nĩkuo ndĩrĩthomaga, Ĩ nĩguo. tondũ hau nĩho matunyĩirwo Nĩguo. kwĩhoka mũndũ. Na Ngai aromũteithia na Ĩ thamiri nĩguo. cianyu ituĩke igie muoyo, Ĩ nĩguo. nĩgetha ciagĩa muoyo ndũrĩthiaga o handũ hothe. Ĩ nĩguo. Kwanja ta Kenya, ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa andũ, nĩ ũndũ wa kĩhunjio gĩtikoragwo na qualification, nginya mũndũ ũtoĩ kwaria kĩrĩ pastor, nginya Ndakwĩra. mũndũ ũtathomire nĩ pastor, nginya mũndũ o wothe o wĩra waga. Nĩguo. He mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra kanitha nĩwe ĩratigia, nĩ ekũhingũra. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩhũyũka gũkũ, tondũ ũhoro ndarĩ naguo. Nĩguo. Ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai na Nĩguo. rĩtana nĩ Ngai wĩtanaga. Nĩguo. Ngĩrĩkie, Saimo, he point ngũkũhe na nĩ ĩgũgũteithia na nĩ ĩgũteithia cirika aya aitũ maratwĩrorera. Nĩguo. Mũndũ wothe wĩtĩtwo nĩ Ngai, gathima gake gatihũaga. Ĩ nĩguo. Mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai, ta rĩu no tũhunjie na tũhunjie kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ, Nĩguo. Ngai agĩkagĩra ciugo thĩinĩ witũ. Nĩguo nĩguo. Mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai nĩ ta wũini, gathima gatihũaga. No mũndũ wa kwĩgiritania na mwĩto na ti gwĩtwo, Nĩguo. mũndũ ũcio akobagia maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga maphotocopy nĩmo rĩu Ngai ekweheria, Nĩguo. ekũmamunya ũguo. Nĩguo nĩguo. Tũgũtigwo andũ arĩa real, na gũgũtigara andũ arĩa real kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Uliitwa kwa sababu ya wito wa Mungu. Ĩ nĩguo. No mũndũ wĩingĩrĩirie wĩra-inĩ ũyũ na ti wĩra etĩtwo, Ngai witũ nĩ aroka gwĩkĩra mũhaka, distinction nĩguo ĩtagwo. Ĩ nĩguo. Mũpaka inawekwa, tondũ gũtingĩtuĩka same andũ marĩtungatagĩrwo na ithitũ. Acio ti maandĩko maiga. Nĩguo. Ithitũ ciao ici itũmaga mamũrũmĩrĩre, mamũro nĩwaigua, itũmaga andũ marũmĩrĩre andũ, Nĩguo. itũmaga mamũrũmĩrĩre, na ti niĩ ngoragwo njatha ndĩ ũndũ-inĩ ũcio, nĩ ngũka gwĩkĩra mũhaka. Ĩ nĩguo. No nĩ ma nĩ ndaigua tha nĩ mũcirika ũrũmĩrĩire mũndũ nĩ ũndũ wa gĩthitũ, ti Ngai. Nĩguo. Na ũmenye nĩ ta ithitũ marũmagĩrĩra rĩ, we wĩ mũndũ mũgima wahota kwĩrwo woe thimũ ĩno atĩ nĩ kũingĩra mbia Friday na ndũĩ kũrĩa ikaima na ũkoya. Kana ũthiĩ ũrore akaunti-inĩ yaku. Ciume kũ? Githĩ ti kuona nĩ ũrũmĩrĩire ithitũ na ndũramenya? Ĩni. Anyway, mũndũ mũgima no wĩrwo atĩ ũgoka nginyange magũrũ maku rĩkinyangaga mbia ũguo. Nĩ ũgũrũki. Ngai arotũteithia. Amen. Anyway, ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ ũngiuga kana hoe. Ngwendaga tu ũhoe tũtanamba gũtuĩkania ũhoro ũcio, na warĩkia kũhoya ũmahe namba ya thimũ, tondũ rĩu ũhoro ũyũ no ingĩaria rĩu maũndũ mangĩ beyond that, ngũkorwo nĩ gwĩka atĩ nĩ kũ dilute, ndĩra dilute ũhoro ũcio, Ĩĩ, na nĩ ndikwenda mũkinyu. gwĩka ũguo. Nĩguo. Ĩĩ. Andũ aya rĩ na Ngai akũrathime Saimo na akũhithe thakame-inĩ yake. Ndeto iria tũraria gũkũ ti kũndũ kũingĩ ciaragio. Nĩguo. Tondũ ona andũ aingĩ nĩ metigagĩra gũciaria nĩgetha matikagĩe icunjĩ na mĩhothi. No ũhoro wa ma nĩ wario ũkũrĩa andũ ũkombo-inĩ. Andũ aya mahatũka kwĩ broker na arũmĩrĩri acio maramarũmĩrĩra matongoretio nĩ ithitũ. Mĩtũrĩre yao nĩ ĩkwĩhanda. Na indo ciao nĩ ikuohoka. Na mĩtũrĩre yao nĩ ĩkũrũgama rĩngĩ. Nĩguo. Thengio nĩ tondũ wa gũgĩũka gũkũ. Na nĩ ndakena Saimo. Tondũ nĩ ndera andũ aya ũrĩa Ngai egwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Reke tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ kanya gaka kangĩ watũhe. Na nĩ tũĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũkinyĩra andũ aingĩ. Nĩ kũrĩ ũrohetwo hakiri ciake arũmagĩrĩre mũndũ na ekage wendi wa mũndũ no ti waku. Muohore Mwathani athikĩrĩria kĩhunjio gĩkĩ. Ngai witũ honokania arĩa mohetwo mĩgwate. Nĩ kũrĩ andũ angĩ Mwathani marũmagĩrĩra andũ ta ng'ombe ĩgĩthiĩ gũthĩnjwo ona matimenyaga nĩ nakũ marathiĩ. Twahoya mohoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho waku Mwathani aroharũrũka thĩinĩ wa ciugo icio twaria imohore ũkombo-inĩ Mwathani. Ũrĩa wohirwo na njĩra ya wara Mwathani akĩgwa moko-inĩ ma mũnabii ũtamũiguĩrĩire tha mũkũre Ngai. We nĩwe waiga nĩ ũkũmatunyana na wamatunyana Mwathani nĩ ũkũmarĩithia we mũrĩithi mwega. Ngai witũ gĩtũteithie. Bũrũri witũ nĩ ũkirĩte nduma ũgaikira ihoru tondũ wa mũhoro wa makwaga thĩinĩ wa andũ aku Ngai. Tũteithie mũthamaki tũtikanahe andũ ndeto citũ nĩgetha twĩgune ithuĩ enyewe na nĩgetha irehe baida. Marathime Mwathani na twaigua nĩ mohokete no tũgũkena na twaigua nĩ marathimĩtwo no tũgũkena. Marathime no mahatũre hatĩka-inĩ ĩrĩa marĩ Ngai. Ũrĩa wĩna mũrwaru ahone na ũrĩa mũrwaru ekwĩrorera twaria kũhona gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩkaga nginya ndawa, angĩ matimenyaga nĩ kũ marwarire. Mahonie Ngai. Tũma kiugo gĩaku kĩmwe Ngai mahone mũthamaki tondũ nĩ ũhonanagia. Rathima TV ĩno Mwathani ĩthiĩ kũraihu yendeke na ĩtĩkĩrĩke nĩgetha andũ mohokere gũkũ. Andũ arĩa moka gũkũ Mwathani reke Mwathani maragi wendi waku nĩgetha gĩthima gĩkĩ gĩtikanahwe kana kiunjugũrwo. Gĩtũrathime Mwathani no twĩke wega tondũ wĩ mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahone twacokia ngatho. Amen. Amen. Mahe namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0726 598828. Na niĩ nĩ njugaga niĩ nĩ secretary wa thimũ yakwa na hatirĩ na appointment atĩ consultation ĩtagwo ũndũ ĩrĩa andũ mabukaga. Niĩ niĩ nguoyo haha ũhe ũhoro ũrĩa wothe ũrenda akorwo nĩ ngũhota ngwĩre na akorwo ndikũhota ngwĩre ndikũhota. Ũcio nĩwe Pastor Joy nĩguo oparĩtaga. Ũrĩa ngũhota nĩ ngũgũteithia na kũrĩa itekũhota ngwĩre ndihotaga. Tondũ nĩ wega mũndũ arũgamĩrĩre raini yake. Rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩkĩnjũria atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ nĩ ndĩrenda tũthiĩ ũgatũkũrithia ngagĩkũri-inĩ gĩakĩ marĩa itekũhota ndihotaga. Rĩu icio kũrĩa ũrĩa wakũbundithirie gũkũra rĩ no egũka. Rĩu wabuata maandĩko maya gĩkĩ gĩkũnjo twathoma Saimo nĩkĩo Ngai na gĩgũtũra kĩ Ngai. Andũ aya marathimwo na mongerereke mũno na matuĩke kĩrathimo channel-inĩ ĩno nawe wenderee kũrathimwo na gũcaini na njata yaku ndĩkanonwo nĩ ũgĩa njata. Nĩ kũrĩ andũ metaga ũgĩa njata matikanamĩone. Mangĩgakuhĩrĩria kũmĩona makore gĩtuma magwe thĩ. Nĩguo. Thengio mũno nĩ ndakena na onawe Ngai akũrathime na ũkage gũkũ kaingĩ tondũ nĩ ndĩrabatara njamba tawe andũ tawe. Nĩ ngũmahe ũhoro. He mũthuri tũhunjagia nake gũkũ wĩtagwo Ruco na ũcio ndetigagĩra ũndũ o wothe. Anjĩraga niĩ nginya no ũhoro ũyũ ũngĩthaka na niĩ Ngai nĩwe ũgũkũraga. Aya nĩ etĩkĩtie we na aratwara ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Anjĩraga niĩ tondũ ti ũhoro wakwa ndĩraria ũngĩthaka na niĩ nĩ Ngai ũgũkũraga ti niĩ. Nĩ nguoya maguta mau ma njamba ĩyo nĩ mega mũno. Ona ni wathaka nani nĩ Ngai ũgũkũraga. Anjĩraga nginya mũthamaki wa bũrũri kana ũ kana ũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgirĩrĩria kwaria ũhoro ũyũ mwega. Ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Na onawe nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũma njata yaku ĩcaini mũno tondũ nĩ ũrahe andũ aya ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na ũndũ ũrĩa marenda kũigua na kũmamũrania na arĩithi acio a mĩcara ngui icio. Ngai arokũrathima. Akĩrĩ Bible ya meta. Bible ya meta. Ngai akũrathime na agwĩke wega mũno. Arata aitũ nĩ tũmwendete mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thengiũ mũno. Mũrĩ agathikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Nĩ ingĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya, nĩ mabuku mega mũno nĩ mekũmũteithia thĩinĩ wa performance, na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English Paper 1, Paper 2, Paper 3 Demystified na Smart Composition, Top Student Series ya Class 8 na Form 4, na KCSE Masterpiece Revision. So no nĩ subject ciothe. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, namba yakwa nĩ 0725 268660, 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.